uria bururi weikaire itemine ria kugacirithia utungata kuri atumia aria mohete nda matura-ini. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua kwetukira ruhonge rwa ugima wa mwiri ni hingurite ruhonge rweru rwa maternity thibitari-ini munini wa Tumaini mwena wa Ol Karau. Ruhonge ruu ruhinguritwo oriri namba ya ciana iria ikoretwo igiciarwo kaunti-ini ya Nyandarua ithiete na mbere na kuongerereka. Simon Ngure niwe wina riboti ino. Akiaria hindi ya igongona ria kuruguria tabarira iyo, minista wa ugima wa mwiri guku Nyandarua Francis Miringo augite atumia aria mohete nda riu ni mathengeirio murigo wa guthiaga thibitari-ini wa JM Kariuki Ol Kalao wetha motungata matiganite kuona ruhonge ruu rweru ruri na macini cia kiriu. Thibitari ino kuringana na standard iria thondeketwo ni ya kirathi kia iguru muno. Gutiri facility teno kana thibitari teno itura riri kana neighborhood ino na ni thondeke na macini cia goro. Undu ni turona ni undu mwega tondu ni policy ya thirikari iria tongoretio ni wa governor kugeria gukinyiria services kana motungata ma goro maria magirire ma andu aitu guku Nyandarua. Augite thirikari ya kaunti ya Nyandarua iri na mubango wa kugacirithia motungata na miako thibitari-ini citiganite. Ruhonge ta ruu rukirigirirwo kuhingurwo mwena wa Ndaragwa, Gibibiri, Kinangofu o hamwe na Njororoko. Andu aria aitu mariukaga guku services iria marikoraga kana mari heagwo ni services iria makenagia. Twina staff aitu aria matrainitwo na matitrainitwo guku matrainitwo nginya in Finland nigetha mahote kuhe andu aitu services. Murugamiriri munene wa thibitari ya Tumaini Miriani Bao augite ruhonge ruu ni rugukorwo na uteithio munene kuona o mweri ni mamukagira atumia matanyihiire 90 aria mohete nda, oriri ciana citanyihiire 26 iria ciciaragirwo kundu kungi cikoretwo cigitungatirwo kuu ciumia 6 thutha wa guciarwo. Tieno kuringana na mwakire wayo na indo iria ciukite guku, indo ici ciothe ciumite kuma bururi wa Finland na training iria tuhetwo ithuĩ ta arigitani a Tumaini tuhetwo training ya kirathi kia iguru gikuga ati mutumia wothe kana mwana angioka thiini wa moko-ini maitu twina uhoti kana umenyo wa kumenya uria tubatie kumuteithiriria. Koguo ni kuga atiriri nginya atumia kumatuma kundu guthi kundu kungi ndi tukunyihanyihia na othe mahote guteithika. Indo iria ciothe cirehetwo guku ni undu utungata ucio na wa kirathi kia iguru. MCA wa Kajuiri Thuo wa Gacino augite ruhonge ruu ni ruguteithiriria na njira nene kunyihia muhatikano thibitari-ini wa JM Kariuki na oho kugacirithia ikiro cia utungata kuri atumia aria mohete nda. Nitucoketie ngatho muno ni facility ino ya maternity tuhetwo guku itura riri tondu tutirari nayo na riu ni turi nayo na ni kuhota gucafu matura maingi andu aingi a itura riri ria Tumaini matura maria marigiceirie ta na guku Mirangindi na guku Kang'athia. Ngiribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Ngure. Tugithi na mbere ni ati atongoria a makanitha o hamwe na mbeu njithi kaunti-ini ya Nyandarua ni moritie thirikari kumurika keri ugwati uria ungigumira thutha wa kweheria mukana wa guthurima andu ethi mbere ya mahetwo ibande gicigo-ini kia rugongo rwa irathiro ria bururi. Makiaria hindi ya igongona ria gukungwira iheo cia mbeu njithi mwena wa Ol Kalou maugite ikinya riri ona riria wendiwe mwega ria hota gukorwo rikihe itoi mweke wa gukorwo makingira guku bururi-ini na igakiuga no njira njega ati makorwo magithurumwo uria kwagiriire. Kiria gitunyitagirira ni thayo na hindi iria areherio horo cio wa vetting tugeciria ni mahitia manene tondu ni tureciria andu aria makoragwo na hari uguo angieheria uhoro cio wa kuvetia andu aria ni mekuingira na marikia kuingira ni tugukorwo twina thina munene na nio megukorwo makiima bururi witu thayo. Uhoro cio wa kumaregister matareko vetting no ikorwo iri njira ya ugwati munene muno ni tondu bururi witu no kuingirwo oici ni uigihite muno ona njuragano ni cingihite muno
na nĩkĩeha tondũ nĩ tũraigua arĩa magĩrĩire gũkorwo makĩgitĩra andũ aitũ thĩinĩ wa Olkarau nĩ kũratuĩka nĩ maranyitanĩra na ũici ũcio. Ũguo no tũhoe president witũ na kamati yothe ya security, minister of security Kipchumba Murkomen mũcirie decision ĩyo ya kũheana ibandĩ gũtarĩ gwĩka vetting kũrĩa North Eastern. Ya kaunti ya Nyandarua ni handite gutigirira andu ethi kaunti no ni manyitwo niguo mokiririe iheo kuhitukira uthunduri wa indo itiganite. Kigamano-ini kia mbere kia monanio ma iheo no thunduri wa mitambo itiganite cukuru-ini wa kothi cia moko wa Nyandarua anyititemi ni mekinyetie na magakorwo makiruta ritana ria kuhimbiria mawira ma moko arutwo kuma cukuru itiganite cia kothi cia moko magomanitio guku kuonania taranda ngurani kuri arutwo makoretwo makihurwo njeki ni thirikari ya kaunti ya Nyandarua na ciringi 15,000 kuhitukira urihi wa bithi. Ederia kijana amenya kiheo kiria Ngai amuhete kiheo kiu agitumberie tondu nikio gikumuteithia ruciu na niturauga ati thirikari ya kaunti itu ya Nyandarua itongoretio ni gavana witu Mugathĩ Badilisha nirekirira hinya muno makiria kuona ati anake na iritu ayuthi aitu ni maguneka muno na githomo giki gya kuona ati ni matwarithia na mbere nundu iheo iria Ngai amahete. I want also to recognize that we have been working very well with the Ministry of Labor, because we know nowadays we are taking our labor, even our skills outside Kenya, and therefore we are preparing our students even in those jobs. We are impressed with the talent and the skills acquired by the students over time. We, as the principal has spoken, we are encouraging our young people who feel they are talented to join this polytechnic from this area to enhance their skill, to enhance their talent into skill. Youths, the world is an oyster. There is very many opportunities we can embrace and make earning and make a living out of it. Focusing on TVET, it is a 360 degrees, where even talents, you learn skills, and you also put something in your pocket. Na tugithii na mbere ni ati rucio niguo githurano gya gucaria muikaririgiti wa commission ya urumwe wa mabũrũri ma Afrika kiratabanio guku kambeini cia ndagika ya muthia cikinyita thinga muciĩ-inĩ wa Addis Ababa, Ethiopia. President William Ruto no ria uri Addis Ababa ihinda-inĩ rĩrĩ ni agite na giikaro na muikaririgiti uri ureherera giturwa giki niwe Musa Faki. Ni njũĩ nĩtũkorwo tũkĩnyitanĩra na mwandĩki witũ Gitonga John nigetha akorwo akĩtumenyithia maũndũ ũrĩa maikaire na akorwo agĩtumenyithia meharĩrĩria makinyite ha. Gatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV uguo niguo gwaikaire kwa ihinda riri na ni njui no tugukorwo tugikumenyithia uhoro wigie meharĩrĩria maithurano riri muthenya wa rucio gwetereirwo tumenye hihi mutongoria hihi Raila Odinga agukorwo ari ha no mbere ndaya ngurikane muthenya wa umuthi ni muthenya wa Valentine Gitonga wa Wambui na ndiwe kana hihi Gitonga ni wiharĩrĩirie uria kwagĩrĩire na ndiwe kana hihi ni ugitwirite Valentine waku no Gitonga wa Wambui. Akarura mandiko maugite wende andu othe koguo Valentine kwa muthenya wa muthe ni mwiroreri uria o muthenya wa gatano akoragwo akiingira Inoro TV kerorera tabarira itu ya muthe koguo ni Valentine wakwa ni mwiroreri waku dio ni uriku dio tanyite ni ndiroria ciuria muthenya wa muthe dio tanyite gukorwo
uyu na njire hana atia nginya hihi kuri mwiroreri witu wa Inooro TV uyu roka gutwirorera gutwandikira gutucagura na gatuma tuko twi ceceni na bemwe ya ruthiumi rwa Gikuyu umubangire kihihi Dereti yo muthi huko tukirora uhoro wigie cama wa wendo na twina amwe a endwa aria makoretwo mahotete gwitiria moritu mothe maria makoragwo wendo-ini na makiria ma mothe magakorwo ni amwe a endwa aria makoragwo hihi andu makimarora makiria nginya kuria nenda-ini cio kinyenerie na makona kwina mwihoko wendo-ini koguo mwiroreri ucio ri hau no wega umuthi tumucamithie cama ucio wa wendo thiini wa tabarira itu ya uge wako. Muthenya wa umuthi ni njui maundu ni maingi muno mahaririirio andiki a mohoro kuma kaunti ya Naikuru magokoragwo makiheana thakame kuri aikari a Naikuru ta njira ya kuonania wendo riri turakungwira muthenya wa wendo. Ndiwe hihi we Valentine waku no ndiwe we urakungwira muthenya wa umuthi no twandikire gutukira nyenda citu cio kinyaniria kuri muno wa YouTube ni Inooro TV. Kiuria kia muthia gitonga wa Mbui angikorwo ni uranyamukira wega ta wega ni uri watiguo ni uri wa heartbreak maria ndigitwo ingitwa gugutariria ane jona aria manandiga no marakirorera koguo ngwiraga ndikona thina ngoro no gutie mundu tatigagwo eni ngoro gikia mwaro kuri gitonga wa Wambui nigetha tumenye ageni ake ni ari kumagereire maundu mariku muthenya wa umuthi tukiaria uhoro wigie cama wa wendo na hihi ri wendo ni scam maundu macio mothe ni tuko tukimarorera no kwa ihinda riri ngoro gikia mwaro kuri mundu gitonga wa Wambui. Egatho muno makiria wa Karura ni ciuria ciaku na makirio na gwitumenyithio ria bururi uhana mathaini maya ma thaa 5 riu reke tuingire ndereti-ini itu igie cama wa wendo na tugo gukoretwo ndagutariria hau gabere twina endwa amwe aria makoretwo hihi magetiria maundu maingi miaka mingi nimo magoko magituhe karugano kao uria macemanirie maundu maria makoretwo kuo karugano kau gothe na kwiragwo kwanjagio na muthuri wa mucii tukwanjia na ugeithie mwirori wa Inooro TV witamburukia wega. Ni wega muno na ngakigeithia mwiroreri wa Inooro TV haria hothe ari hamaritwo makwa njetagwo Hira Maina kana kamuhunjia na ndi muthuri wa mutumia umwe uria nyendete muno na ngagikena muno ni tondu wa gukorwo ha nigetha tukiariririe ciigie wendo ona mucii. Geithia mwiroreri. Ndakugeithia mwiroreri thengi muno gitonga tondu wa gwitwarika gikaro giki hamwe na wa Karura ni njitagwo Grace Mwai wa Maina na ni wega tukiri ha nigetha tukiaranirie meri tuteithanie. And happy Valentine's. Thank you. Riu reke twanjie karugano mwacemanirie ku twacemanirie o mawiro maya na kwari mwaka wa 2018 nio twacemanirie imwe kwa imwe ni twaiguaga guo kamenya ni kuri Grace Mwai kamenya ni kuri Hira no uhoro wa gucemania one on one kwari 2018 na twakoretwo tukiruta wira hamwe eni ndie no wakorire ungi wa mbere ninie no njugaga atiriri nigetha ngorwo no horo cio wa kumwenda kana kumwiriria riu ngona no nyende atuke mutumia wakwa twambiririe na urata urata uyu ri ugikura muno ugikura ati ona ndingiikara muno itakumwiciria ngimenya kumbe urata uyu ni uthire another level na njugaga kindu kiria kiatwahapenire ithui ni gutwika arata miaka iganona nigetha tuingire riu into a relationship na riu tugigithio uguo ngikimuria kana ni araigua uguo ndiraigua na tugikora riu ni twendanire na wi tondu inyuere muri andu hihi mari igweta na monekaga uhoro kuku nenda-ini makaraviceni-ini wendo wanyu ni ngurani na wendo maya mangi kana uhana atia muno ni ngurani muno tondu no akimenya ngihikia Grace ari already public figure koguo ni amenyekanite ona ni ndaingirite bado media-ini koguo nani andu no mamenyete koguo tukindetire especially miciria koragwo ni andu eri moikaine ni koragwo na challenges muno mungiaga ugi tondu no amenya arari na muturira wake ngimukora
na nĩ mũtũrĩre ũmenye nĩ arethũkũmagĩra nĩ areĩkagĩra maũndũ make koguo bado no independent na niĩ ona niĩ ngora ngĩ-celebrate nĩ andũ kĩ rĩu maũndũ macio mothe ũngĩaga kũmatigana kũrĩa mũkĩingĩra mũciĩ rĩu mũkamenya haha hatirĩ Grace Mwai the artist na haha hatirĩ Kamuhunjia mũthaki wa mĩthako ya ngerekano mũciĩ no ũkorwo na gathĩna no rĩu ithuĩ nĩtwahotire kũmenya atĩrĩ twaingĩra mũciĩ ona tũtiririkanaga ũhoro wa marĩtwa macio nĩguo hihi Grace rĩrĩa Kamuhunjia athiĩ ũguo okorwo nĩ igongona athiĩ wona tũirĩtu tũkĩmũteng'erera ũiguaga atĩa hihi uhoro ucio nĩ tondũ nĩ njũĩ niĩ nĩ niĩ ndĩmũĩ nĩ tũikaranĩtie nake na ngamũmenya makĩria ngwĩciria hakwa mwene nĩ gũkorwo ngĩaka ũndũ ũcio wa kwĩhokeka kana kũhota kũmwĩhoka nĩ kũ build trust iria tũkoretwo tũbuildĩte nake na o to ũguo auga ona ningĩ mũtũrĩre-inĩ wake rĩ already nĩ arĩ na igweta nĩ oĩkaine koguo nĩ kwaga nĩ gũcagũra mbara ndingĩambĩrĩria gũtuĩka atĩ ũndũ ũcio nĩ ũkũngia na nĩ mafansi make nĩ maramũkenerera nĩ mendete ũguo ekaga koguo nĩ hakoragwo hagĩbatara ũhoro wa kũgimara na lot of maturity ona thĩinĩ wa kĩhiko gĩkĩ ũkamenya mũndũ ũcio ngĩrĩ onake rĩ ena andũ ake ena mũtũrĩre wake ena andũ mamũiguaga mamũthikagĩrĩria na nĩ mendete ũrĩa mekaga ena ũndũ ũmwe naniĩ koguo hau rĩ nĩ kũhota gũkũrana harĩa tũrĩ angĩkorwo arĩ andũ-inĩ rĩ it's okay andũ ona moka mamũkenerera rĩ it's okay tũrĩ andũ-inĩ no twagĩthiĩ mũciĩ ndona rĩu nĩ wakwa rĩu ngagĩkora no kũmenya gwĩka ũrĩa gũbatiĩ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire hihi warora mũtũrĩre ũrĩa tũraikara andũ ethĩ na wendo nĩ ũkuona thaa ici ta wendo wa ma ũrĩ okuo ũrĩ okuo tondũ ũngiuga nĩ gũthingata ũngĩthingata wendo tondũ wendo nĩ wendaga discipline wendo nĩ ũhoro wa kwĩrutĩra ũngĩrutĩra kwenda mũndũ waku ũngĩrutĩra kũmũ-celebrate ũngĩrutĩra gwaka wendo ũcio gwaka kĩhiko kĩu nĩ very possible gũtirĩ ũndũ wendo ũtangĩka wendo nĩguo it conquers all koguo nĩ matua mũndũ atuaga we mwene nĩ ngũihũrĩrwo nĩ wendo nĩ ngwenda mũndũ ũyũ nĩ ngũthingata nĩ ngwaka nĩ koragwo very possible Kamuhunjia andũ aya anini rika rĩa Gen Z marauga okorwo harĩ kĩndũ maretigĩra nĩ ũhoro wa kũingĩra kĩhiko-inĩ marauga mangĩigĩrwo cũrũ mũhiũ hana kĩhiko kaba macinwo nĩ cũrũ hihi tondũ nĩ njũĩ nĩ ũingĩranaga nao waingĩrĩte nĩkĩ kĩratũma metigĩre no amenya nĩkĩ niĩ njugaga atĩrĩrĩ mũndũ wothe wĩtigagĩra kũgĩa na mũciĩ rĩ nĩ mũndũ ũkĩgũta tondũ kĩhiko reke ngwĩre nĩ wĩra na angĩkorwo wĩna mũndũ kana ũrenda kũingĩra kĩhiko-inĩ na mũndũ ũcio akorwo nĩ kĩgũta ndarenda kũwakĩra kĩhiko kĩu nĩ ekũritũhĩrwo mũno na ngwĩciria rĩu andũ aya anini rĩ nĩ maranoga na ihenya ũkona mũndũ ũcio ndarenda gũkirĩrĩria mũndũ ũcio ũngĩ ndarenda kwĩwakĩra we mwene athiĩ ka process kau ga kĩhiko kũmenyana kũingĩrana na no menya mũkĩingĩrana mũndũ no nginya mũkorwo mũkĩhĩtania na kĩ nĩgetha ũmenye ũndendete ũũ nake ũndendete ũũ wĩra ũcio nĩguo ngwĩciria ũratũma andũ acio mbeũ njĩthĩ makaritũhĩrwo mũno Grace nao airĩtu wa mbere nĩ mararora mbeca hihi tondũ nĩ ũkoretwo kuo kwa ihinda rĩ kĩhiko-inĩ rĩ mbeca nĩ ikoragwo hihi na influence o yothe thĩinĩ wa wendo kĩũria kĩu nĩ gĩa bata mũno na ndingiuga mbeca itirĩ bata wacio tondũ kwaria matarũ mũthenya wa ũmũthĩ rĩ hena mbeca nyingĩ mũno igũkorwo ikĩrutwo andũ nĩ tũrabatara mbia nĩ ona nĩgetha tũhote for example gũkenerera mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ koguo mbeca nĩ njega no tũngĩrora naguo argument ĩno ĩngĩ ndũngiuga atĩ mbeca nĩcio cigũka cigwĩkĩre maũndũ mothe kana ithondeke maũndũ mothe kana gũtuĩke nĩ ũgũcagũra mũno tondũ mũndũ waku ndarĩ na mbeca ndũngiuga ũguo tondũ nĩ gũkoragwo na maũndũ mangĩ maingĩ marĩa mũndũ abataraga gũkorwo agĩka na nĩgetha kĩhiko kĩu gĩikare kana wendo ũcio ũtũre nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ tiga mbia na macio nĩmo maũndũ marĩa makoragwo marĩ important koguo ona tũgĩbataraga mbia rĩ ona tũkĩroraga nĩ ũrenda mũthuri waku akorwo na mbia ona nĩgetha mũhote kũgacĩrithia kĩhiko kĩu rĩ nĩ wega gũ strike that balance na kũmenya atĩrĩrĩ mbere ya mbeca nĩ mũthuri wakwa nĩ personality yake nĩ wendo ũrĩa tũkoragwo naguo mũira nginya mbeca ciũkĩte tondũ rĩu what happens mbeca icio ciathira rĩ
ugakora ningi wendo kana kihiko kiu ni giatuika affected koguo besha ni njega yes ni cituma tukene it answereth all things no besha ri ticio maundu mothe mbere ya bia ri iga mundu waku mbere koguo we no wetirie ona rira kamuhunjia hina tutirakiuga akihare nugaona gwetiria horo cio othe I can confidently say no hote to ni ndimui niguo ni ndimui na ngore yake ri niyo ndina bata nayo personality yake niyo ndina bata nayo na niyo ingituturia kamwira ona njukite hari we yero tuthie kuria na bururi-ini wa Ethiopia tukorwo tukinyitanira mwandiki witu wa mohoro Gitonga John akorwo agitucorera mbica yoria kihitahitaniro kia wetha muikariri gite wake commission ya AUC kirathie na mbere. John aiko ni uranyamukira maundu mahana atia ku mwena wa Addis Ababa? Thengio muno Garana wakwa mwena wa Karura mwena ucio wa studio gatho nyingi muno rodra rumira direct ya nyumwe no cio studio na ithuĩ gũkũ no tuthiĩte na mbere na kũnyitirĩra mwaro na maũndũ nĩ mathiĩte o wega na makĩria ũguo nĩ atĩ gatũrũ kohoro nĩko tuthiĩte gũkinyĩrĩra mũthenya wa rũciũ twĩ gũkũ mwena wa Addis Ababa gũkũ nĩ cikaro nene cia block ĩno itũ twĩtaga African Union kana ngwatanĩro ya mabũrũri ma Africa na makiria uguo ni ati muthenya wa ira ni ndakoretwo ndakumenyithia ati President Ruto ni arekinyirie guku bururi-ini uyu na okite guku ni undu wa mucemanio uyu wa African Union na gukuri na maundu maingi muno mekorwo makoretwo makiaririria kuma ro ira koretwo micemanio hapa na pale akigeria kugeria kwetherera wagiriru wa bururi wa Kenya makiria uguo ni ati na no arathi na mbere na gwethera muhuraniri wa gite giki kia chairman wa ngwatanĩro ya African Union Raila Odinga kura kana kuma guthii na mbere na kuha atongoria angi kuma mabũrũri maya ma Africa niguo makorwo makimunyita mbaru. President Ruto muthenya wa muthi auma na mihango miingi muno muthenya wa rucini ni arokire guku cikaro ici cia African Union aroka auma na mucemanio muno makiria maundu maria makorirwo agioka kwaririria muno ni undu wigie mathire kana ngombo iria mabũrũri maya ma Africa makoretwo makigerera na makiria uguo ni mara atongoria ma Africa ni marenda muno gukorwo na establishment kana gukorwo kiambiririo kaundu ga gukorwo ngombo iria mabũrũri maya marakomba kuma mabũrũri ma nanja ta iria cia guteithia kana cia guteithia ongerereku kana uthii wa na mbere wa mabũrũri maya maitu ikorwo ikirorwo na kinyi tondu ingi maroiga cina goro muno kana cina interest cia iguru muno kana njoherera cia iguru muno koguo ni kaundu marenda karorwo na kinyi gukorwo kwina kindu kiria gitagwo framework kana ku establish kindu gitagwo policy niguo gutigirira ati ngombo ici itinagia goro muno na tariu urathio gakora bũrũri ringi ni urakuwa ngombo kuma kundu ta China kana kuria America na makaremwo kinya ni kuriha na koguo undu ucio gakorwo ni watiga bũrũri ucio na murigo munene muno kuriha mathire macio koguo macio no maundu mamwe President Ruto ni akorirwo akiariria atongoria ngurani aria megwikinyitie gikaro kiu kia rucini kiroko tene muno makorwo makiaririria uhoro ucio na kuga ati ni hagireire gukorwo hathondekwo njira njega ya uria mari kuombaga mbeca niguo mabũrũri matige kuinyiririkaga muno hindi ria makomba mbeca icio makiria uguo Gitonga ngithie na mbere kumenyithia mubango wa muthi wa president ni ati mathaa ma miaraho kana mathaa macio mangi tugithiathia na hau mbere ni ati ni ukorwo agicemania na atongoria o angi akuma gitaru giki kia Africa mathie na mbere na kwaririria maundu maria mara affect muno region ino itu ya Africa makiria muno mwena wa gicigo giki kia Sudan na mwena uria ungi wa DRC Congo kuria ukoretwo na ngahiha iria ikoretwo itumukite kaida-ini gathiru in the recent past na koguo ni maundu mamwe mekorwo makiariririo gutigirira ati ni magia na kihonia kana gutigirira ati atongoria acio aria mangikorwo mena difference haha na haria makorwo makiaraniria na koguo no undu umwe wa guthii na kurehe kihonia niguo gutigirira ati gicigo giki ni giaikara na thayo na niguo gikorwo githii na mbere na gukura uria kwagiriire. Gitonga no njokie mwena waku mwaro. Ucio ni mwandiki wa mohoro Gitonga John
imwe kwa imwe kuma muciĩ wa Addis Ababa kuria bũrũri-inĩ wa Ethiopia agĩthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra ũhoro wĩgiĩ kĩhĩtahĩtanĩro kĩa gwetha mũikarĩri gĩtĩ wa commission ya AUC kĩrĩa gĩgakorwo gĩgĩtabanio mũthenya wa rũciũ, na tũrathiĩ na mbere na gũtigĩrĩra gũtirĩ kaũndũ karakũhetũka ũhoro wĩgiĩ mbĩtĩka ĩyo, kũrĩa mũhũranĩri ũmwe wa gũkũ bũrũri-inĩ Raila Odinga arĩ irebebe-inĩ. No kuma kũu bũrũri-inĩ wa Ethiopia rĩu tũcoke ndereti-inĩ itũ na ngũkaga harĩ we akamũhunjia mbere ya tũikĩtie mwaro mwena ũrĩa ũngĩ wa studio na o hihi anake no igua airĩtu rĩu amwe ao nĩ mararora mbeca na wanake hihi nĩ takĩ maroraga harĩ mũirĩtu mũndũrũme gwĩciria rĩ nĩ abataraga thayũ mũno. Ndigwĩciria he kĩndũ kĩngĩ mũndũrũme endaga he mũtumia wake ta thayũ. Ũngĩona mũndũ ũrakũhe thayũ ũgũikara hau mũno, na nĩkĩo wonaga nginya andũ meikarĩte meihiko-inĩ rĩ angĩagithio thayũ nĩ mũtumia wake rĩ nĩ athiaga nja na ũgakora egũthiĩ oneka mũndũ gekũmũhe thayũ gakamũkenie ona nĩ ekũmũhe nginya mũgũnda. Nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ arathingata thayũ. Rĩu ngwĩciria mũndũrũme kĩrĩa aroraga mũno rĩ kũringana na niĩ na ũrĩa nyonaga rĩ nĩ thayũ, na ũngĩona thayũ hau ndumaga. Hihi thengia wa thayũ maũndũ mangĩ merĩ matatũ no nginya akonia wendo. No nginya akonia wendo maũndũ-inĩ mothe agakonia wendo. Ni nĩgetha ũkaigua ngoro yaku yacanjamũka na ĩgakena. Nyitĩrĩra o hau nĩgetha tũikie mwaro mwena ũrĩa ũngĩ wa wakarũ wa nyũtũ nĩgetha nao makorwo hihi magĩtũtarĩria na rũgendo rwao rũkoretwo rũhana atĩa. Wakarũ ũragĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra mwaro-inĩ wako. Ngatho muno Gitonga wa Wambui nĩ ndĩrakwamũkĩra imwe kwa imwe naguo mwena ũyũ wakwa ngũmeta the Munenes nĩo twĩ nao haha na makoretwo kĩhiko-inĩ makĩria ma mĩaka 25 na koguo mũthenya wa ũmũthĩ ngĩetĩkia nĩ tũkũgaya ũgĩ mũingĩ mũno makĩria harĩ cama wa wendo. Na hihi tũkwambia na Mrs. Munene, karibu sana gũkũ Inooro TV. Asante. Yes. Kuonaga maita maingĩ ũgĩkorwo ũkĩaria cia wendo no mũthenya wa ũmũthĩ twenda kwaria ciĩgiĩ wendo wa kĩhiko-inĩ. Yes. Mũno makĩria mũthenya wa hĩndĩ tũrakũngũĩra ũhoro wĩgiĩ Valentine. Ndiũĩ wamenyire atĩa Mr. Munene niwe? Number 1 tukurite hamwe na Pastor Munene ndi mwana munini Sunday school ari mwarimu wakwa wa Sunday school na koguo mamu wao na baba wao family citũ nĩ cioyaine. Koguo Munene nĩ ari mũgi na maũndũ ma ũngai no niĩ ndaumĩte family takĩrĩ na maũndũ macio ma ũngai maingĩ mũno. So that Sunday school mũndũ ũrĩa watũthomithagia nĩ Munene na koguo ndikairĩtu kanini ndanjirie kũmwandimaya kona mwanake ũyũ mũhoreri mwanake ũyũ wendete Ngai niona gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩane attractaga ũhoro wake wa kwenda Ngai tondũ ndionete mũndũ wendete Ngai thukũ icio cia 70s tondũ ithuĩ tukĩrĩ atene na koguo rĩrĩa tũgĩkũrania hamwe nĩ twahoyaga hamwe okaga tũhoera no watuonagia kũhoya nĩ kuga atĩa na koguo niĩ ngĩanjia kũmba mũthuri thĩinĩ wa meciria makwa no ndiamenyaga kana Munene no ahikie tondũ kũringana nake rĩ onekanaga wa kĩroho mũno na ninga kĩoneka ta itakĩnyitaga maũndũ ma ũngai na nĩ pastor na nĩ okay pastor mendaga kũhikia mũtumia ũroneka biũ ena direction ya ũngai na koguo later on nĩ twacokire tũgĩgĩthiĩ secondary tũcoka tũgĩthiĩ college twacokire kũmiti tũrĩ andũ agima no niĩ nĩ ndatuagĩria kũmenya atĩrĩrĩ Munene ahana atĩa kaũndũ kau gakwenda kũmenya mũndũ ũcio ndaonaga mũndũ mwega ndĩkana ahana atĩa no nĩ ndaigua ndarĩ ahikania no nĩ aratungata na nĩ assistant pastor nĩ ndamenya atũ maũndũ twĩrĩ tũtatũ no twacemania nake ngetuona ndirĩ na ũhoro wake no nĩ ndaigua ngoro yakwa ũyũ mũndũ ũrĩa ũkahikĩra mũndũ ũyũ nĩ agwĩra no ndiamenyaga kana nĩ ngakĩgwĩra Wakarura na koguo tũgĩthiĩ ũhiki tondũ niĩ ndĩ ndagĩtarĩ so mũtumia ũrĩa mũirĩtu ũrĩa wanjĩtire ũhiki wake twathomaga nake ũyũ ũramũhikia arĩ mũcirika wa Pastor Munene koguo tondũ Pastor Munene ndakĩhikanĩtie rĩ agĩũka kũrũgamĩrĩra ũhiki na ningĩũka as a maid ũhiki-inĩ wa my friend rĩrĩa twanjire pairing rĩ nĩ ndamũspotire agĩũka ngĩona pairing ĩrekwo nĩ next nake ngĩmenya ũyũ ngwĩtua ndĩmũĩ nĩ ndatuire serious ngĩrorithia na gũkũ akĩũka akĩnjĩra how are you madam ngĩmwĩra I'm fine akĩnjĩra I think I know you ngĩmwĩra me no gũtirĩ ũndũ itaramenya everything nĩ ndĩramenya nĩwe nĩ ndĩramũririkana akĩnjĩra I think I know we ti Wambui wa Njagi mũndũ angĩgwĩtana rĩtwa rĩa gatagatĩ na baba wanyu nĩ ũmenyaga mũndũ nĩ akũĩ ngĩmwĩra
so who are you akijira ni njitagwo munene na ni ndaguthomithagia Sunday school no ndiraririkana maundu maya mothe kuma hau ngimugeithia riu kuma hau ona twe uhiki-ini wa andu aria mekaga uhiki tutiari no horo wao ithe twari no horo witu na hau no riu twanjirie gathabari gaki ka wendo Reverend Munene yes mahinda macio mothe uramuthomithia ri bene akora kiuga ni arahoya nginya na kuu thiini we ni wonaga kaundu actually kenjuge hatiri kindu ndeciragia kana ringi ndonaga tondu ya relationship ya mwarimu na muruto na of course tondu twakire anini tutiagimarite as such gutiri undu ndeciragia ati miaka igoka thutha-ini ni agatuika mutumia wakwa no thiini wakwa ri ni nderiragiria ati rira ngahikania ni ngagea na mucii andu mawona ri makona ni mucii wihandite wega ni mucii urugamite wega ni mucii wa mukristiano tondu oguo mutumia wakwa oiga twakoreire kanitha-ini na ni tuonaga difference ya misi andu ame kanitha-ini na aria matari kanitha-ini so thiini wakwa ni ndari na riri na kindu gitagwo desire kwiririria ati ndatukuhikania ri number 1 ngahikaniria kanitha-ini number 2 ngahikia mundu ramenya ngai ni kuga atia no ndigathie na kunja so I had only that desire no kengwire horo wama ndioya ati Wambui no agatuika mutumia wakwa uhoro wa bia hindi no mwathi uhiki-ini urugamirira uhiki yes ni he kaundu wonaga ona muthenya ucio na no kwambia ungi riu hau hindi ya murarugamirira uhiki of course ndathi ndatuika muhunjia na kiagithia gituika ndagitari ni ndaforaga uria mwiritu uyu uhoro wake uhana koguo kenjuge o mundu arafuru na mwena wa silently ni ndarumagirira Wambui ri athire ku ekaga atia na tondu thiini wakwa ni ndaiguaga thiini wakwa no nyenda kugea na mutumia ngatha ni ndaiguaga thiini wakwa no nyenda kugea na mutumia mundu njui history yake actually to me it was very important kugea na mundu njui atiri mundu uyu ri akurite atia ahana atia aciari yake mahana atia to me ucio ari undu wa bata muno na koguo ona twathio hikire ni nie ndamwanjiriirie na ni nie ndamapproachire no te wani approachire Mrs. Munene yes my dear tareke tumenye atiriri kahinda kau guothe niki giatumaga ukire no ukorwo gitara andu ati mundu agikwa akenda mundu abati gukira especially eta muiretu kana abati gweterera orio I think uria Bible yugite riu tuguthie horo wa Bible Bible yugaga atiriri he who finds uria wonaga koguo ni muthuri wonaga ona kuringana na Bible no right now ri generation ino twina na ciana citu ri ona maisani ni aranjiraga twira atiriri generation itu to nginya weterere muiretu uthiuka approach muiretu angikorwo ni arakwenda mam no kena uigwe kana we ugu araria ni mukuiguithania no ithuĩ tondu tukiri atene ri ithuĩ twetagirira muthuri kana mwanake oke aturie nigetha kuma hau nawo tue itua na koguo munene niwe wake njuririe horo wa kuhika ona korwo ni ndiraigua ni mwenda ndingiahotire kumwira tondu ndionete undu ucio ndionete mutumia approachete muthuri kana mwanake akimwira nienda kumuhikia na koguo ndetagirira we aume na uhoro ucio no nie thiini wakwa ni ndendete munene muno ndamuhete gitio ta ndungata ya Ngai no ni ndonaga ni tukotana ni ndarigagwa ati mutumia wa pastor ekaga atia behavior atia ndona so kaundu kau nikanjikiraga guoya ngaona ni ndiramwenda no ndathirikana ni pastor ri karigo riu ni ngahota nie gutuika mutumia wa pastor so tumandu tu nito twangiaga thiini wakwa tareke tumbe twaririe ri airetu atha ici kwa muhiano ngoro ni ndenda gitonga wa Wambui uria wi hari ndimunaga ngoro ikaigwa wega ni bati guthi kumwira ni ndiramwenda asa kenjo joke hau na no gucokia kuringana na ibuku ria thimo cigana thimo 18 22 thimo 18 verse 22 tungithie kuringana na mutaratara wa kiugo kia mwathani mandiko moigite uhoro wa mwanake guthie gwika atia ku approach muiretu no ti muiretu oke approach ke mwanake no matuko maya turatura andu ni magarurite ndeto iyo riu ukona airetu nio marathie ku approach anake nao anake athiko ici matwikire babies mama you know unfortunately na koguo ndenda kuga atiriri it's against nature, it's against the word of God.
mundu guthie kuria muiretu ongo wi mwanake on top of what munene auga mundu murume ombetwo atiriri ni ngai hunter mwanyita hunter na mundu murume angienda mutumia ri and this is very important mundu murume angienda mutumia ri ngoro yake ni iguaga kiu niki arenda gukira the other way round tondu ya kwage na thina ri thiini wa marriage tondu twanagia na conflict kana tukahitania na pastor munene ri anjiraga atiriri ni ndaririkana ni ndakuikie we nyu ndu wa wendo kaigwa kuiguira thana gukohera ona ndaririkana ni ndakuhikirie we ni undu wa wendo nikio wona ngikuiguira thana ngagwa gutire haithuru gutire thina nigukuhe time iki atia umachue so ni nyonaga kaundu kau ka muthuri riria mwahitania ria kwage na conflict ri kiria gicokagia munene ngona acoka na gacoka kanjokera ri ni tondu we ni anyendete no anyita tondu mutumia ko ni we mutumia ri mutumia tutire thina na wendo as long as mundu ni akonia wendo na kuhe environment ukohota guthrive utwike kiria wagiro ni gutwika atumia matire thina no way then another thing kitumikira njugaga ni wega mundu mume ku approach mutumia ri ni tondu muthuri ni we vision carrier kulingana na bible muthuri ni we vision no okoragwo na vision ya family na kwoguo ri mutumia dangirumirira ngari irugamite na ni muthuri so muthuri yo no nginya you can't follow a practical so muthuri ni arafatara riri oke onie mutumia kiri arenda matuike nake mutumia ri amplify undu ucio we thiini wa muthuri so ni nyonaga hena thina tondu most of the times ngeka counseling ri ndanakora athuri marauga atiri kwanza we ni we ulini approach to no ngeka counseling ukona ndeto yo ni oka ni hata pastor wacha nikwambie mimi sipendi huyu msichana ni ndimwendete tondu ndirikanaga niwe wokire ndiriri o hau mbeu njithe thiku ici maraiga atiriri o makihuthira mandiko ati ruthu ri athire ikoma haria maguru-ini ma bwari agituika mwene mugunda ucio ni ruthi na kire kihiko gia keri kihiko gia kia mbere me I would advise my daughter ni tondikire muiritu ndimwiraga tuhoe tondu bible ni yugite thiini wa Isaia 34:16 ati gutire mundu ukaga mundu wake tira my daughter atiri tuhoe mundu ucio waku ri amuige na ria gakuona mugacemani uguo ni ukamenya unwe mundu wakwa nake mundu ucio ni akamenya we niwe mutumia wake nyonaga ihiko iria muthuri approachire mutumia ri taikoragwo ria kwagia thina taikoragwo muthuri ni ageragia kukwetha njira ya kuhonia kihiko gukira mutumia ati niwe wetwarire kwi muthuri nuona muthuri ndari na undu ucio wa gwiko ndaigwa atiriri kindu iki ni ta ndafocirwo riu ukona ni arenda we mutumia we endete tigo we wa mu approachire na ni hari gathina kangi nyonete thiini wa mbeu no ikuo njithi tondu twaria ri uhoro wa marika ma mekuo andu aingi ara marahikania matuko maya marambisi wendo wao na indo you know marambisi na indo iondo na maundu indo na maundu ukona atiriri o ngoro ringi ndi muthomu ri ndireciria mucio wakagwo ni githomo na ndirari uhoro wa githomo kia Biblia ndari uhoro wa githomo kia na guku guo nja so ukona atiriri urenda guthie wethe mundu ringi wa kirathi fulani utego consider maundu very important mamuturire waku tuge ringi wewe muiritu kwanyu kukoretwo kwina thina wa mbia koguo uretha mundu wina mbeca ugiciria atiriri mbeca nicio igakake ikurehe gikeno na ciake mucii kengwire uhoro wa ma mbeca itiakaga mucii ngari ndiakaga mucii migunda ndiakaga mucii ni ciabata no citiakaga thikũ ndĩraigua makiuga kaba kũrĩra Range Rover-inĩ rĩu reke ngwĩre nĩmekunamo nĩmekũrĩa nĩmekũragwo tondu kĩhiko reke ngwĩre akorwo gwĩ kũndũ tangĩhota gũ-fake arĩa mahikanĩtie nĩ maramenya marriage ndũngĩ-fake akorwo nĩraruta wĩra na akorwo ĩtiraruta wĩra gũthiaga ũguo marriage-inĩ nĩ ta wĩra ũrĩa ũripotaga wĩra haha ũngĩkorwo ndũraiganĩra thĩinĩ wa kũruta wĩra inoro nĩ ũkuoneka na ndũmekũria nĩkĩ kaĩ kwĩna thĩna tondu kĩhiko
nĩ so real o ta ũrĩa Ngai akoragwo e real na koguo kĩndũ kĩrĩa tũrabatara twĩke nĩ rĩrĩ nĩ kũrora mũndũ na thĩinĩ guo pastor mũnene arauga like me nĩ ndonaga atĩrĩrĩ mũnene nĩ endete Ngai ngona mwanake wendete Ngai nĩ akanyenda na nĩma mĩaka ĩyo yothe nĩ tiki mũndũ wothe wĩ mwĩhokeku kwĩ Ngai rĩ nĩ agatuĩka mwĩhokeku kũrĩ niĩ Wakarura tutire twagiana na munene ni thimu kana ni airitu kana arume gutire kindu ta atehithage thimu yakwa ni tondu wake kana ringi mundu wothe committed maundu-ini ma Ngai ri ni agatuika committed kuri we koguo mundu no nginya mbere arikanie na Ngai nigetha oke kuri we tondu wendo ri umaga kwi Ngai kwinyihia ri kumaga kwi Ngai ugacoka kahe mundu wanyita so mundu wothe utari na personal relationship na reference ya Ngai ri nuonaga ni aragiana tondu ndari na source ya wendo ndari na source ya submission ukona ri kiundu giki nikitwikire kino nikitwikire kiriga ona araigwa ni amboekire tondu ti connected kwi Ngai na nikio ona ihiko igithuka Wakarura tondu riu ni twaigire Ngai kando riu turenda gutwarithia kihiko kuringana na uria turona ngenda-ini wanyita so that's a very important point heka undu ngwenda tucokererie nigetha tucokerie tuhutie ni ndeigwa mwauganira uhuru wa thimu ni mweupe kama pamba yes very important gitonga thimu yaku tamurutithania uria turaruthania nawe wira no uhe mwaro kuriwe mundu gitugitonga wa Wambui Wakarura thimu yakwa no ngunengere no riu password ndui kuma mwena ucio tuthie mwe kwa imwe kuria mwena wa Laikipia tukorwo kinyitana na mwandĩki wa mohoro Gĩthũi wa Wairimu nigetha nake atuhe meciria ma aikari na uria marakũngũĩra muthenya uyu wa wendo. Gĩthũi ekonera nyamukira mwarone waku. Thengio muno mwena wa studio muranyamukira wega ndi guku tauni-ini ya Nanyuki kaunti ya Laikipia muthenya uyu wa wendo muthenya wa endwa na kana muthenya wa Valentine na toria kuri ni ati tauni-ini ya Nanyuki muthenya wa umuthi mugaru na miaka wengi ni ati gutiri na mudi ucio wa wendo no anga hihi gukorwo ugiuka mathai-ini mangi ni amu andu marokire mawira mao o ta mutugo na ndirona kuri na muhoro uria wa ukiguranira mahua kana ukorwo andu makiguranira iheo ihinda-ini riri no anga tukorwo tukiwona thaa ingi na gukinyitana na amwe aikari a gukorwo makorwo magitwira hihi ri muthenya wa Valentine marawoya atia na marakorwo magiciria atia uhoro wigie wendo na ihiko. Karibu sana thini wa studio Shinoro TV utwire ritwa riaku na maundu megie wendo rawoya atia. Ritwa riakwa ni Timothy Gacia na ha muthenya umuthi wa wendo ni ndirona ni mwega tondu wabere no mbire gucanjamuka wina ni kurona ni ta kungiria ka wira baadaye tondu thaa ici atie na wira no ni kuroneka atiriri maita maya umwe kuringana na maicura marituhite ri ni ndirabanga eka mathabu maihua ri ureretwo ria wendo ngarigwa atiriri kuringana bei ria rauma ri ni ngurigwo kana ni mbeca kwamba guthii gwetha cia mutu kana cukari kana mwana kwamba kugura kuria mugate kiroko tondu iwa ri wona ni ndirarigwo ni riake tondu na hwaini no riri uma riu nona ngina wetha uria hana mwica ni maritu gutire wira ta riu tukirite ha turi andu a boda kuma kiroko tutitira kuwa ngina ngirie nguite andu wira igito kurio nona mwica ni maritu riu na turarigwo ni kwamba kuria kana ni gwiciria horo wa wendo hari aria menenda wendo ri mehona ni mena hinya ni wendo ikioigwa atiri wendo ukoragwo kiria kuria kuri itonga no ti kwa thini mera moria kiria makuria mahure no athikiriria riu nikio turauga atiriri tuya kwingine gucenjania diet na kurarira guku tondu maica ni marituhire riu na maica thirikari ni agirwo kurora maundu mamwe ta mamwe na kaba makauga atiriri andu ha maundu ta maya ri makauga ko ni ciana cia thini igateithio muthenya ucio andu magacanga makaendukia kuria tondu maundu megie tutikinyete au tutijathugu. Asante sana tuko tukinyitanira na ungi nawe karibu sana utwire muthenya wa wendo rawoya atia. Amaretwo ni Maina wa Mwangi kuma Nanyuki muthenya uyu wa wendo ni ndirauga wi sawa kuri aria mena uhoti wa kugura mahua na aria makwaga matikamake we wona gia kuri ukaiganira tondu andu othe matigananaga na tena thiku ici ni kwahuthire tondu muthenya wa wendo to nginya utumira mundu mahua direct mbeca ici cia mahua thiogure kamucere ka kamutumurie mahua tumira mundu thimu-ini na akaiganira tondu hau ni ho uchumi tukinyitie na hihi ni uri mwendwa na etagwo atia na ndumiriri yaku kuri we ni riku? Ni ndi mwendwa na ciana igiri na etagwo Penina Wanjiru na ni no ndi mwendete mahua maga aiganira uguo kuhana monekane sawa no na kirejo ni arewa kuhana thaici. Asante sana na togo wake wakiona ni ati wendo wi ngoro na kwaya gukorwo kana kwage icionereria nyingi muno ihinda-ini riria muthenya wa wendo no uhoro wa mani ati wendo wi ngoro na ati andu no mendanite mako makiruta rita na andu makiraniririe ni undu wa uria ukihana maundu megie wonjuri uria mahana uria bururi wikaire gwatuika muthenya wa Valentine andu momaniririe aria mataka gukorwo magitugwo kana makigurirwo iheo makorwo makiumaniriria ni amu
tutanyite ati no kuriagira kuma ku county ni ala Laikipia Getu Githuo Irimu ngimucokeria Mwaroyo studio. Nĩ ngatho mũno makĩria Gĩthũi na uge wa aikari acio amwe na wa Laikipia na ngĩoka harĩ we Grace harĩ kaũndũ ũmwe wa arĩa makorwo makĩaria auga atĩ maũndũ maya nĩ mathũngũ. Hii mũthenya ũyũ wa Valentine kũringana nawe ũbatiĩ gũkũngũĩrwo atĩa? Mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ ũbatiĩ gũkũngũĩra one of course na mwendwa waku na ũgĩke kaũndũ karĩa urona nĩ kega kana kamwagĩrĩire. Nĩ tokoragwo wĩ wa mũthenya wa kũrurumũkia wendo ũrĩa mũkoretwo naguo. Ti kũmaanisha atĩ mũthenya wa Valentine atĩ harĩ ũndũ mwerũ ũkwambĩrĩria. Aca, mũthenya wa Valentine no kũrurumũkia. Nĩkĩo wonaga andũ makĩgũranĩra iheo, andũ magathiĩ handũ rĩngĩ mũtiĩrĩga gũthiĩ, rĩngĩ mũkoretwo mwĩ busy. Koguo mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ in whatever capacity ĩrĩa mũndũ angĩhota gũkũngũĩra na mwendwa wake rĩ wĩke ũguo, ũndũ ũcio nĩ ũkũmũkenia. Angĩkorwo nĩ kahũa, angĩkorwo hatirĩ, angĩkorwo ũkũgũra kamũtu o ta ũrĩiga, angĩkorwo mũgũthiĩ handũ mwĩkenie no wega. Koguo hatirĩ pressure wĩna mũndũ waku. Ona gũikarania ona mũngiuga nĩ gũtinda ũguo nyũmba mũtinda mũgĩkena kũu. You know, o mũndũ arethera gĩkeno na njĩra ciake. Nĩ njũĩ nĩ gũka harĩ we kamũhunjia no tũkwamba gũikĩria ririkane onawe ũrĩ hau mũciĩ no ũkorwo ũgĩkũngũĩra mwendwa waku kũrĩa mwena wa Facebook ya Inoro TV ona nginyagia kũrĩa mwena wa YouTube. Inoro TV tũrĩ okuona nĩ tũkorwo tũgĩthoma ndũmĩrĩri icio no ũcio ũrĩ hau ũrenda gũkorwo ũkĩmũkũngũĩra. Tũikĩrie nĩ tũracokereria ndũgathiĩ kũraya. Fuel your day with Citizen Duka and Quickmart. Get a breakfast snack pack, mandazi, egg and samosa at only 95 shillings. Or lunch pack, bowls and soda at only 145 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your item, pay and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, your home of discounts. The home of discounts. Mitindo mingi, yote ya big, yote ya kipekee. Piga kwa kuchagua shabiki.com ikuwe part of your wins. Hii 2025 tunaenda kufly even higher. Ukiwekelea, wekelea responsibly. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 671. This month of love, get more with less from Citizen Duka and Quickmart. Enjoy fresh spinach at 25 shillings, skuma wiki at 25 shillings, and 1 kg of potatoes at only 69 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your item, pay, and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, your home of discounts. Duka, the home of discounts. Muthenya ni muhariririe Valentine's Mugithi Dinner. Itanira hamwe na Mugithi Couple of the Year, Joy wa Masharia na DJ Mac George magikurehera Mugithi Night Live Valentine's Dinner Harrier Sports V Hotel Kasarani. Ndukariganirwo ni mwendwa waku tondu Joyce wa Mama, Salim Young, Choba Junior na MC Jonato magasajamura mwendwa waku na nyimbo mwaki. Mugithi Valentine's Dinner live thĩinĩ wa Inoro TV, Inoro FM na View sasa.
ũngĩenda kwĩgwatĩra rwĩmbo rũrũ rwatuhiũrie tũmarinda rũtuĩke ta rũgambi thimũ-inĩ yaku ũkũhihinya *860 *411# na ũririkane Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Nĩ twacokereria o rĩngĩ nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera. Ĩno nĩ tabarĩra ya uge waku gũkũ nĩ kwa Inooro TV. Ũmũthĩ tũkĩrunga ciĩgiĩ cama wa wendo. Na tũgĩthiĩ na mbere njoke harĩ we Kamũhunjia. Hihi ndiĩ nĩ kaũndũ karĩkũ wendeire Grace mũno? Kĩndũ kĩrĩa ndamwendeire mũno rĩ nĩ ngoro yake. Tondũ Grace nĩ arĩ ngoro nene mũno na nĩ ahotaga kwa accommodate mũndũ o ũrĩa hana. Tondũ gũtirĩ mũndũ perfect na mũndũ ũngĩhota kwĩmenya na ũmenye maũndũ maku rĩ coke wone mũndũ ũrahota gũkwa accommodate na kũingĩria ngoro-inĩ yake rĩ we no ũtige. Ũngĩtiga rĩu ndamuona ũguo rĩ na akĩnyenda ũguo rĩ ngĩkena mũno. Hihi ũngĩheo tu kanya kamwe ũcenjie kaũndũ kamwe karĩa ũtendete mũno nĩ karĩa ũkauga ũngĩcenjia gake rĩu nĩ kũnjũkĩria ngomete rũcinĩ ndiendete nĩ njiguaga itegũkena kaba njererwo haya njoke harĩ we Grace nawe kaũndũ karĩa wendeire Kamũhunjia biũ? Ndendeire Kamũhunjia ũndũ ũcio wa kũhota kũmenya niĩ ndĩ ta Grace tondũ kĩambĩrĩria kĩa relationship itũ rĩ tiga twatuire matua ma gwĩka maũndũ differently nĩ ngĩatũritũhĩire na kaũndũ karĩa kangucĩrĩirie mũno he Hiram nĩ atĩ nĩ abatie mũno kũmenya Grace kairĩtu gaka rĩ kendaga atĩa no nĩ kĩendete nĩ kĩendete kũrĩa ndatindĩrĩire mũno na ũhoro wa gũkorwo ndĩ mũini na maũndũ marĩa njĩkaga macio nĩoĩ maũndũ marĩa atoĩ Hiram rĩ nĩmo athingatire mũno kwenda kũmenya na koguo attention ĩrĩa aheire one nĩ yangenirie mũno na ngĩona ũyũ nĩ mũndũ tũngĩikarania matukũ maingĩ tondũ ndaikaraga mũno ũrĩa augire we mwene ndangĩikarire mũno tũtarĩtie kana tũtonanĩte koguo the attention nĩ kaũndũ ndaenjoyire mũno na ndĩ kairĩtu twendete attention mũno koguo ũndũ ũcio nĩ wangucĩrĩirie mũno. Haya ũheo kanya ũcenjie kaũndũ kamwe gake nĩ karĩkũ? Ndũngĩaga nĩ mũthaka mũno ũngĩenda njong'e nĩgetha nayo kae ihinda easy ndũgĩthakarie mũno ningĩ kaũndũ karĩa ũngĩcenjia yayiyo thaka ndiona ta ndĩna ũndũ ingiuga ingĩcenjia wake kwa ihinda rĩrĩ nĩ anjagĩrĩire o ũguo arĩ. Alright. Hihi rĩrĩa mĩaka ĩyo mũkoretwo mũrĩ wendo-inĩ nĩ atĩa mwĩkaga nĩgetha gũtigĩrĩra wendo ũrĩa warĩ wa kĩanjĩrĩria mwaki ũcio warerembũkĩte mũrĩ kĩanjĩrĩria-inĩ ndũrahororokera? Kaũndũ kamwe twĩkaga nĩ gwethanĩra mũno mahinda maitũ tondũ mĩtũrĩre itũ rĩmwe nĩ tũnyitanaga mũno na ũgakora rĩmwe tũtangĩhota gũtua matua macio ma gũthiĩ na mbere na gwĩkenia rĩ rĩmwe no tũriganĩrwo kana wendo nyihanyihe koguo nĩ tũgeragia mũno kwĩyethera mahinda amidst ya a busy schedule rĩ nĩ tũgeragia mũno tondũ kaũndũ karĩa gatũmire ona tũkinye haha nĩ gũkorwo nĩ twaspendaga time mũno twĩ hamwe ona twĩwĩrĩ twambĩrĩria kũdate ona tũrĩ hau wĩra-inĩ nĩ twakoraga nĩ tũrethanĩra mathaa maingĩ besides wĩra twĩwĩra no twĩnja tũrĩ andũ angĩ koguo nĩ kwethera mahinda na kũgĩa na that commitment ya kũhota gũthiĩ na mbere na kũrĩmĩra wendo. Mũnjĩhindie kana harĩ kaũndũ kangĩ wenda kuongerera? Of course tarĩu ithuĩ rĩ nĩ tondũ tarĩu niĩ ngoragwo ndĩ mũthaki wa mĩthako ya ngerekano ndĩ mũini nĩ tũinĩte na Grace nyĩmbo nake of course nĩ mũini full time rĩu rĩ niĩ mawĩra makwa rĩ tondũ ithuĩ tũtikoragwo twandĩkĩtwo what we did na kaũndũ kau twekire twahikania tũkiuga atĩrĩrĩ tondũ
we Grace we muiniri na niĩ nĩ njuhĩgĩrĩire tondũ ngĩthomeire journalism na film production rĩ nĩkĩ gĩtũngĩka twĩ hamwe tutindanagie uguo nĩguo tweyũririe na hau niho tũkĩhingũra cukuru ya music na of course film production whereby agathomithia vocals tondũ nĩ athomeire vocals na voice K na nĩ njĩkĩte media tukianjia rĩu tutindanagia nake kumia rũcinĩ tuingagĩra wabici tukaumania nake nona rĩu kaũndũ kau tũrĩ o hau ũhoro wĩgiĩ gũtindania hamwe nĩ hamũhotaga hihi gũcora mũkururo wa atĩ haha tũrĩ wĩra haha naho rĩu tũrĩ endwa nĩ kũhota gũkũrana mahinda ta rĩu tũima haha rĩ we egũkorwo na kĩrathi gĩake na niĩ ngũkorwo na kĩrathi gĩakwa koguo twĩ hau wĩra-inĩ rĩ we nĩ mũrutwo nĩ mũrutani na niĩ ndĩ mũrutani tukahota gũkũrana tugũka turehe maũndũ ma mũciĩ hau ningĩ twaima hau rĩ ndĩrerĩgĩrĩra nĩ gũkĩndwara handũ mũndũ wako no nginya twaima hau rĩ tũkũ decide tũthiĩ handũ tũkũrĩkanĩra nĩ hatũgũthiĩ and we have our time na nĩtũgũcoka ningĩ tũthiĩ nyũmba koguo ũndũ ũcio wa kũmenya kĩrĩa tũbatiĩ handũ harĩa tũbatiĩ twetwo ningĩ handũ igongona tugathi tukaina nĩ kũhota gũkũrana mahinda tukamenya ũrĩa tũgwĩka mahinda-inĩ macio kamũnjia kũrĩ andũ monaga wendo wanyu makĩria ta kũrĩa nenda-inĩ makamwĩrirĩria mũno na makona okorwo nĩ mbica mũrekĩra mũrĩ akenu kũrĩ o mathĩna mũgeragĩra mathĩna matiagaga mũciĩ-inĩ tondũ nona mũrĩ andũ erĩ tofauti ũmenye niĩ ngĩcemania na Grace he ũrĩa areretwo na niĩ tũgĩcemania he ũrĩa ndareretwo na he maũndũ marĩa kila mũndũ akoragwo namo make koguo rĩ tutiaga kũhũrana kĩongo tondũ no nginya mũingĩrane by the time mũraingĩrana mũndũ ũmenyage ũyũ mũndũ ta rĩu ndendete weka ũũ nĩ ekũrakara rĩ nĩ mũtĩkaga time ona mũngĩtake time ona mũkorwo kĩhiko-inĩ mĩaka ta of course ta Pastor Mũnene ũguo maikarĩte kĩhiko-inĩ mĩaka 25 ona he mathĩna mageragĩra koguo mũndũ o ta ũrĩa nyambĩrĩire ngiuga kĩhiko nĩ wĩra na ũngĩaga kũrĩmĩra o mũthenya gĩtingĩthi kũnene wega nĩ kũririkanaga rĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ ndamwendeire ki waririkana ũguo ona nĩ ũkamuohera na mwahĩtania tondũ ngoro-inĩ yaku alright ejwe no tũgũthiĩ na mbere na ndereti ona mwena ũyũ ogwa thaa ici tũikie mwaro mwena ũrĩa ũngĩ wa Wakarura nĩgetha tũgathikĩrĩria mwena ũyũ tũgathiĩ kũrĩa tũgacoka tũkaingĩra nginya kũrĩa matũra-inĩ Wakarura mwaro nĩ waku gatho cia mwanya muno gitonga wa Wambui oro hamwe na timu yaku nĩ mũracira wega muno makĩria ndagĩka-inĩ ĩno ndĩrakorwo ngĩmenyithio tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya itũra rĩa Naikuru tũkorwo tũkĩnyitanĩra na mwandĩki witũ wa mohoro Robert Wamaina Nĩngatho na thoguo atarĩria uge witũ ũmũthĩ tũramũrĩka wendo na njĩra ya mwanya ũrĩa ũronanio nĩ aikari a Naikuru kũrĩa wendo wao mokĩte kuonia kũrĩa arĩa arwaru makahata mathibitarĩ-inĩ kumana na wagi wa thakame na ĩmwe kwa ĩmwe reke tũkorwo tũkĩnyitana na amwe makĩria andĩki a mohoro arĩa mokĩte kuonania wendo wao kũrĩ aikari a Naikuru tusikie tu mapenzi bado iko, tunaona mmejitolea kutolewa damu. Hii ni ishara moja ya mapenzi na pale nyumbani mapenzi bado iko. Kwa majina ni Purity, mwanahabari hapa Nakuru, na ningependa kusema kuwa siku ya leo tumekuja kama wanahabari kutoa damu ili kusaidia ambao wako hospitalini na they in dire need of blood. Upendo upo, but tunataka other than Valentine's, let's celebrate love at home. Let's see cases of femicide going down. Let's see cases of brutality towards women going down. Ndio tukisema isiwe upendo ni siku ya Valentine's peke yake. Twe hahare. I want to tell a message to Kenyans, wherever you are at home, tokea. You never know utasaidia nani, na wakati unaokuja pia wewe unaweza hitaji damu, na kudonate kwako leo in future inaweza kusaidia pia. I know Red Cross they keep a tab of who has donated and who has not, na in future it might help you sometime soon. Yes. Asante. Labda tusikie kutoka kwa mwanahabari mwingine, kwina wendo mecine wendo uyu mwaitirira nginya guko kuruta thakame. By the fact turona andu ni maumirĩtie ni kuonania wendo uria menaguo, na tugithie na mbere ona wendo ni uguthie na mbere nginya mecine itu. O kiria ingiuga ni andu meyumirie, andu mendane me mecine yao, ndigakorwo tu ni undu wa muthenya umwe,
kuma umuthi guthie na mbere mwaka uyu wothe tuthie na mbere kwendana tutige maundu maya marekika miciini angiko wina uru na mundu mweherere hanini tu ni wicirie ucoke wina thayo koguo kiringi hoya ni andu mathie na mbere kwendana tukutane na kiongozi wa wanahabari katika kaunti ya Nakuru atueleze mapenzi yapo pale nyumbani ambapo tunaona mapenzi leo ya wanahabari yamewaleta katika shughuli hii ya kutoa damu kwa Wakenya wengine. Okay, asante Robert. Kwa majina naitwa Joseph Openda, mwenyekiti wa wanahabari mjini Nakuru. Kwa swali lako ni kwamba kweli mapenzi yapo manake ingawaje tumeshuhudia incidences kadhaa ambazo zinaonyesha kwamba mapenzi yako kweli nitasema mapenzi yapo, si kwa wapendanao ama ile ambayo tunaita romantic relationship peke yake, lakini tumeona kuna marafiki wanapendana, kuna mapenzi katika familia, kuna mapenzi ya watu ambao wanafanya kazi pamoja. Ndio manake sisi kama wanahabari wa Nakuru ni upendo uliosababisha tuweze kuja pamoja na kuweza kuamua kwamba tutaweza kutoa damu ili kuweza kusaidia Wakenya wenzetu ambao tuwajui lakini tunawapenda. Ombi langu ni kwa Wakenya wote wajitokeze ili kuja kutoa damu, manake hujui itasaidia nani, lakini ita play a very big role kwa maisha ya wananchi. Asante. Labda tuungane na mwingine wa wanahabari hapa Nakuru na ambaye anatoka upande ule mwingine wa runinga ya Citizen, tusikie mapenzi yapo nyumbani, na mapenzi haya huenda ndio mmeyaleta mpaka kwa umma ambao hamuwajui kuwapa damu. Asante sana Robert, na uliyosema ni hakika kwamba ni ile ishara kuonyesha mapenzi kwa yule ndugu yako, dadako, na vile wasamia wa Swahili undugu ni kufaana si kufanana. Utapata kuwa tuko hapa kwa kufaana, tuko hapa kuhakikisha kwamba yule ambaye anahitaji damu mahali fulani amepata. Tuliona wiki jana mwenzetu, rafiki yetu amekuwa na mahitaji, alikuwa anataka damu lakini hangepata, tukabidi tupige simu kila mahali kutafuta. Hiyo ndio msukumo wa kwanza kusema kwamba kuna watu wengi wanaohitaji damu lakini ni ile hatujui. Na pia tumekuwa tukiangazia ukosefu wa damu. Leo mbona tusiwe suluhisho kuhakikisha kwamba damu imepatikana? Leo tusiwe suluhisho kuhakikisha kwamba tumezungumzia Wakenya, wale wakazi wa Nakuru wamepata nafasi ya kuja na kushirikiana na kutoa damu. Asante sana. Ocio auma hakuhe kuga handu-ini ha Inoro kana Citizen no nenie ndi mwena uyu, na ocio ni uge wa aikari udumwe na andikia mohoro kuma guku mucine wa Naikuru. Ngundure mwaro mwena wa studio no mauga ni mawendo wikuo na nikio marautambia nginyagia kuri uri utari na thakame. Ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Nĩ ngatho Robert wa Maina. Nĩ gĩko gĩa tha kĩa andĩki a mohoro kuma kaunti ya Naikuru o marakorwo makĩonia macambĩki mito wendo na njĩra gũkorwo makĩruta thakame. Nĩ twacoka na mwena ũyũ ũngĩ na mũthenya wa mũthĩ tũrarĩria ũhoro wĩgiĩ cama wa wendo. Ndereti iria ndĩ na The Mũnenes maikarĩte makĩria ma mĩaka 25 kĩhiko-inĩ, na tũtanamba gũikĩria mwaro gĩtonga wa Wambui tuma haha thimũ nĩnjeheria thimũ ya gwetwo. Thimũ ĩkoragwo ina maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa kĩhiko rĩ, andũ nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩneana thimũ ciao itarĩ na password. Nĩ nguga ũrĩa njĩkaga niĩ thĩinĩ wa mĩaka yo 25 thimũ yakwa na nĩno ĩhaha ũguo ndirĩ ndekĩra password mũtumia wakwa atoĩ kana njikire cietagwo ki password maundu ati ageria kuhingura ndangihota kuhingura tondu wake thimu na mutumia ri niki kia bata. Thimu na mutumia ri niki kinene na nona andu aingi ni masafaga muno kama gathinika ni tondu wa gukorwo ringi ni mekire thimu cia password na mutumia wake kana muthuri wake ndoi na kuri nie hana ta Pastor Munene to thimu peke yake ona fengi gutire kindu ni na haha no tumurie na gutire kindu turi twagura ukana ndiho kana ndiriho ngoraga ritwa riakwa riho ona nigo ndiramwiranga mwira atiriri indo imwe andikaga ritwa riaku to nginya tondu twatua kwendia ri no nginya ngato saine no nginya heane ki ndamwira indo imwe ikaga Munene kuma tene hatire gutire
na ciana ciakwa nĩ ciũĩ na gũtirĩ kĩndũ itange withdraw gũtirĩ kĩndũ itangĩka maũndũ make makoragwo open angĩkorwo hena mũtumia ũramwenda tondũ nĩ mũthaka nĩ ũrona ona kwathiĩte ya 60 neroneka arĩ okuo no nginya njĩre na kwĩna mũtumia ũyũ ndĩrona na ndasense ũyũ mũtumia ena thĩna ndenda ũke tuone kana no tũmũteithie ũguo nĩguo tũteithanagia mũnene ndarĩ kaũndũ atĩ thiri akoragwo nayo akorwo kwĩ biathara mareka na mũtumia tondũ kwĩ irathimo gĩũkaga through mũthuri na atumia no nginya njĩre twĩna wakarurai na kwĩna kambuni no tũrenda kũhingũra nĩ ũndũ wa ũndũ mũna ngamwĩra nĩ sawa na ni ndĩkĩrĩ na maũndũ njĩkaga na arume matari athuri akwa no nginya ndĩmwĩre ndĩna gĩtonga na kwĩna kĩndũ tũrenda gwĩka akanjĩra no you have my blessing to nĩoĩ tiga wĩra ũcio tũraruta gũtirĩ ũndũ ũngĩ ingĩhĩtũka atĩ gũkorwo kwĩna kawendo kana kwĩna ũndũ koguo ũhoro wa sama wa wendo kĩndũ kĩmwe kĩrehage sama nĩ thimũ no nginya tondũ no mũthĩ thirikari ĩngĩenda kũmenya harĩa ndĩrĩ ĩgũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ingĩhũthĩra thimũ koguo thimũ nĩ aragia mũno ũhoro wa character ya mũndũ na meciria ma mũndũ na nĩkĩ ũra watch no anyita tondũ gũtirĩ kĩndũ pastor nĩ itoĩ nĩ hinya mũno atĩ ciana nĩ ikoragwo itekũmenya password no niĩ nĩ njũĩ ona manjĩraga mam si tutore Juda wewe tu ndia fichangi nĩ moyo guo tondũ kwĩ maũndũ maybe tũkĩaranagĩria nake kana gwĩ kĩndũ tũgĩtũmanĩrĩte tũrĩ o eri koguo ciana itikone thimũ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo very open o ta ũrĩa mwĩrĩ waku ukoragwo wĩ open kwĩ mũtumia waku na kwĩ mũthuri waku tũtige kũhithanĩra maũndũ mothe na angĩkorwo no neane mwĩrĩ waku harĩ mũndũ waku rĩ I mean gadget nĩ kĩ for sure in fact Hesroga pastor augaga na nĩ ndeithĩtie mũno kauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kĩhiko rĩ tiga kũgĩa na attachment na kĩndũ gĩothe gĩtarĩ muoyo I wish andũ no mamenye kaũndũ kau ndũkanagĩa na relationship attachment na kĩndũ gĩtarĩ muoyo bia ngari property iria mũgĩte nacio indo iria mwĩ nacio asa gĩa na rĩrĩ na relationship na kĩndũ kĩ muoyo na kĩndũ kĩ muoyo no nĩ mũthuri waku mũtumia waku na ciana ũndũ ũngĩ ũhoro wa thimo hau nĩguo nĩgetha njuge gwitũ na ciana citũ nĩ ciũĩ atĩ nĩ neighbors matingĩtũthũkĩria kĩhiko tondu megũthiĩ macoke matũtige twĩna mũnene so my husband nĩ ameraga atĩrĩrĩ mũmenye gũkũ ithuĩ twĩ neighbors mwĩ neighbors tũkĩte tũmũtuge ta ciari yanyu mũcoke mume mũthi mũthondeke family yanyu ndukanareke kĩndũ gĩtonye gatagatĩ ka mũthuri na mũtumia kĩndũ kana mũndũ gũkoragwo ũkĩrĩkana atĩrĩrĩ Pastor Susan yes my dear atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ agĩkana rĩ nĩ akoragwo akĩeheria wendo kwĩ mũthuri wake agatwara gwĩ kana inyuĩ mwahotire atĩa gũkorwo atĩ no mwendaine na no mwendete ciana cianyu kĩndũ kĩa mbere ithuĩ nĩ ũndũ wa premarital counseling ĩrĩa twekĩtwo nĩ tweritwo kaũndũ kau to nĩ kaũndũ gakoragwo ho tũkĩrwo niĩ ndarĩirio ngĩrwo Susan Ngai amũrathima na ciana ndũkariganĩrwo nĩ mũnene ũkamĩkaga sure atĩrĩ mũtumia nĩ ahotaga kũmultitask gwĩka maũndũ maingĩ rita rĩmwe no mũthuri ekaga rita rĩmwe kaũndũ kamwe rita rĩmwe so niĩ nĩ kandeithirie tondũ rĩrĩa ndonire kana kahana mũnene nyanga nĩkangenirie mũno niĩ ũtukũ mũgima ndararire ngĩkarora ona ndiakomire and he was so happy to get a first born son who looks like him and so nĩndakenire mũno no ndiariganĩirwo nĩ mũnene tondũ ndĩramenya atĩrĩ ndariganĩrwo nĩ mũnene rĩu ũyũ nake ndamũtigĩra ũ na nature does not allow vacuum wona twatiga vacuum ngoma nĩ ekũrehe maũndũ haha gatagatĩ so twabarancaga ũtukũ rĩa mwana ararĩra ngamũkiria na nyondo akira ciana ciakwa ciothe ciĩ nini makomaga gĩthũri-inĩ kĩa ithe egũkoma na mwana akome na mwana harĩa mwana egũkĩrĩra nĩrĩa kũnjũkĩria this man supported me gave me psychological support ona nginya ndamũraga narĩo ko nĩ ndoĩ ngĩaciarire ciana inyanya mũthuri nĩ mũthuri ũngĩkũrera ciana na wĩigue no rĩu nĩ ndetigagĩra tondũ tũgĩkũra rĩ nĩ twaheagwo advice mũndũ akĩrwo atĩrĩ ũka haha kairĩtu gaka wĩna mĩaka igana ndĩna mĩaka ĩrĩ ke tũgũtare ndukaciare ciana ũtangĩhota kũrera onokorwo nĩ ũhikĩtio nĩ pastor arume nĩ macenjagia so nĩ ndagire na gabia kau no mũnene endaga ciana nyingĩ rĩu nani nĩ ndĩretigĩra tondũ ndĩna ka information nderirwo na gatiarĩ ka ũngai na arĩa manjĩraga nĩ andũ matete mĩciĩ thĩ bita nĩ ũrĩa mekirwo nĩ ũkũ nĩ ndũima wa karura ningĩ aciarire ciana 15 tondũ ndirĩ thĩna wa gũkua gĩtonga nĩ wamenyera haha maũndũ macio
riria mwakoro ati ni mwakoro na ngucanio kana ni mwakoro ati mutiraiguithania tagate gutuithania cira ucio pastor. Yes. Number one, nyambe njuge atiriri. Ni kuri andu matrorana magaturia ciuria magaturia atiriri. Pastor Munene na Susan ni muhitanagia. Tondu they see a perfect couple. Yes. No ndenda kuga atiriri muthenya wa umuthi ate hatire muci ona omwe either ni wa Pastor Munene kana ni wa mundu oro wothe gutakoragwo na kahinda kau kandu magikorwo ni mararaniria na hena maundu ringi mataraiguana ni mabatara guikatha niguo masofu maundu macio kira ithu twekaga ni riri tutiuragira maundu riria moka we confront them. Thank you. Tondu andu aingi ora meka muthenya wa umuthi especially athuri riria gwokaga thina handu hamwe ikara thi mwaririe gathina kau ni kurira andu ingi moragira kaundu kau ukorira ringi thiini wa njohi ringi thiini wa arata angi magathi kundu gutiganite. So by the end of the day ukona kaundu karia gutuma ringi mwage kuiguana kari oho no inywe ni mwurire kaundu kau na mweka maundu matage. So what we do, we confront issues as they come. As they come. O how. Yes. Na he andu tu he principle etuteithitie muno. You allow your spouse to be. Idwe munene can listen to me for 3 hours. You don't need de mwaria. Munene meta kwate introvert na ni extrovert. Na munene mukiri. So ajiraga tritaria fiu tondu riu ndirona ni ugurukire. Runganjia iririri akajira ya edada. Kaura dirikana maundu ma 5 years. Ko tanjoheire. We asa hau na ni ukwenda ukurwo. Asa kendona ni wacokera. Ucokera ri. Githiti kuga kaundu kau no ndirageria na mbere na ku perfect. Tugathikaniriria ni tuthikanagiriria arafu kindu kingi kia bata muno ithuĩ ni tuhanagira maita maingi muno na he undu Pastor Munene anjiririo tene tondu ndari na thina wa kuhanira akinjira Susani ndenda twike ũ tondu family no twaga gwika kaundu gaka ndiraigua ke thiini wa ngoro yakwa ni ndona danger ahead kai tutangitua we utue ngoro-ini yaku na message maku atiriri uhingure account ira tuhinguraga uhingurire account ya mbia ya family na mbeca ciaku uhingure account thiini wa ngoro yaku na message yaku itagwo kuhanira wikire enough deposit nigetha ni ndakuohera ndakuhitiria ri uka withdraw ukanjohera ya kaundu kau kahana takawana kau niko gatuturitie so ithuĩ gutiri uhoro wa gukiranira gutiri uhoro wa kumaniriria ati nyumiririe tondu mutumia ni wa kumiriria munene ndendete maundu macio angi sense kwi nondu anjira gatanjira atiriri niki kia kurakaria kamera ihi ni wira-ini ona tiwe atumia turi maundu maingi rimwe ni ukagira we mukenu rimwe no ukira ndwenda kwaria mundu riria wekora ta hau guthiaga atia nie ri andikana ni environment ira munene akirietete muri ni ndire moods ni hinya ni ona tungikara na ungikirigwo kanika ndi fake tondu ni I express myself uria urona ngia uria ngoragwo nie ndi mukenu ni ukumenya na kwage na kaundu ni ngukwira na ni ngukwira no tanjirite ni hendu urangia maidia uhoro wa mwana uhoro wa mami wanyu kurwara ni njaragia koguo ni ngia no teithio na ihenya muno ni undu wa kwaria no munene wakwa ri munene is a quiet man nine ni njaragia muno ni ndi muinagira kumuhuta ni ndi murehagira ha family-ini tondu nyonaga mundu ni reserved muno ndaga kurehera hani tukuboeka riu nake wega wake ni akoparitaga na ihenya muno ngamwira asa twikire we rwimbo rwetu-ine wa mwai tukaina tugacoka tugeka maundu maitu so ni I discovered ni ndi wa kurehera ha thiini wa family nake munene ri ni wa gukoparate riu maundu macio ni matumaga tuikare na gikeno na ti ati on camera ithu twi wana muingi muno gukuana kuhutania gwithamba hamwe gwitaniriria mai nwanyita tumaundu tu ni tutumaga riri tu connect na muno rimwe tukanyitana moko yani twikaranira tumaundu tu twikaga ithuĩ na ta muthuri na mutumia ri gwiciria tu ni tutumaga mood citu ri no rimwe ni nyonaga ni arenda mahoya-ini arenda horo wa mutumia riu ngona uyu ni atonya kwa Ngai riu ni ngamuhe time iyo ni hari undu wa gweta wa bata muno by the way nende kuongera hau hanini mutumia wakwa twahikania ari mundu murakari muno thank you mundu ari murakari uyu atwa kurakara arakaraga na sturu ngariria iguru hau no ginya tucoke nigetha tumenya atiri ndiri ya kwaga kurakara ri ndiri kutondu ihiko nyingi cirakorwo cigikua ni undu wa kurakara gitonga wa wambui umuthi niji urumwe ha muthuri ngamini angikorwo ni uranyamukira wega gukorwo ngiguikiria mwaro guo akarurani ngwiraga o muthenya ngoragwo ngithoma maundu meri matatu no guo tuthiete
nguona Valentine ino ingiroka niguo kanjita na niĩ na mũndũ wakwa toguo kamuhunjia mokĩte hana Grace harĩ kaũndũ mwena ũrĩa ũngĩ makorwo makereria ũhoro wĩgiĩ marakara na nĩ njũĩ rĩmwe onawe nĩ ũrakaraga na rĩmwe Grace akarakara mechanism kana nĩ kaũndũ karĩkũ ũhũthagĩra nĩgetha gũtigĩrĩra rĩrĩa kũrakaria ũhũthagĩra njĩra ĩrĩkũ rĩrĩa kũrakaria kwa mũhiano niĩ kaũndũ karĩa ndonire yake nĩ wakĩra rĩ rĩu ye gwakwa rĩ ingĩona nĩ arakara rĩ ũgĩũka ũmũhutĩrie haha rĩ athekaga ta kĩndũ kĩngĩ rĩu ũgakora atĩrĩrĩ no noguo wamwĩka atheka nĩ mũkũhota rĩu gũikara thĩ mwarie tondũ rĩu o ta ũrĩa pastor mũnene auga no kũreka atĩ gũtukiria na marakara ũndũ ũcio maũndũ macio nĩ gũpairwo magapairwo ũkoraga mũndũ agoka kũbust mũthenya ũmwe na nĩ igakorwo ĩkĩtũma kĩhiko kĩanyu gĩkorwo na thĩna kana wendo wanyu koguo rĩ menya tu mũndũ waku nĩkĩ kĩmũkenagia ĩka kaũndũ kau nĩgetha mu neutralize nĩgetha mũgĩe na ground ya kwaria rĩu rĩu ũguo nĩ gwĩkĩkaga ariĩ nawe Grace wĩkaga atĩ nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ rĩrĩa akũrakaria tondũ andũ nĩ marakaranagia nĩ maũndũ ma mũtũrĩre hihi nawe nĩ njĩra ĩrĩkũ ũhũthagĩra wa mbere nĩ ingiuga niĩ ndĩta Pastor Susan ni ndĩ mũndũ wa kwaria ndĩ mũndũ wa kũreka kwĩyaũra mũrigo ũcio na wega wake is a very good listener nĩ egũikara thĩ na athikĩrĩrie nĩkĩ kĩũru tondũ he tu point tũingĩ mũno rĩngĩ ndegũtuonete ũguo akohiga akamenya ho kumbe nĩ wĩiguaga and there is one rule ĩrĩa tũkoragwo nayo na nĩ ithuerĩ against kaũndũ kau is about teamwork thina wa conflict resolution yokagira riria kwagĩa na conflict kana horo cio wa marakarari ukataki mũndũ waku ugakora riu gutiri undu mwahota gusolve mwagurana muri inyueri but undu cio nĩ ithuerĩ against one thing so tugaikara thi tukuga atiriri thina wi haha ni ngeyaria hakwa na kiaga thaitha tukauga atiriri koguo giki niko turagianira so tukambiriria kuwakira undu ucio nona we are a team even though kuriona marakara between us no we are a team tukahota kurutira wira kaundu karia tuhota ko identify kumbe thina wi haha tondu challenges na conflict marriages it is inevitable not to hena niye kuga it is perfect it is inevitable koguo maundu no nginya mari ukamukigeria kuingirana no nginya mukongoranie tukamenya ho thina wi haha tuka address undu ucio handu nie ndarakara njuke nyambie kumuguthukira njuke nyambie kumwira ciugo itari nginya na muoyo ciugo njuru nake ndimugurarie so I create a problem on top of another problem undu uria damu approach wrongly ucio ni undu wa mbere na thina uria ungi umaho koguo kau ni kaundu nyonaga gitwakira wega nigetha tukahota gusolve maundu in a healthy way na njoi ona aria maratwirorera endwa mangĩhũthĩra mũtaratara ũcio no tukorwo ona hihi tukinyihia uhoro wĩgiĩ ngũĩ cia kĩmũciĩ na njũragano iria ikoretwo gũkũ bũrũri-inĩ nĩ wega mũno hau nĩ ũndũ wa gwĩtũta hihi kamuhunjia nĩ ũndũ wa anake anini arĩa rĩu nĩ hĩndĩ rĩu manjĩtie agũkorwo rĩu mena ndũgũ cia kĩwendo na matihikanĩtie hihi makinya makoo mahana atĩa tondũ nĩ njũĩ nĩ maratwĩrorera makinya makũria mũndũ kana mũthenya wa Valentine no korwo rĩu harĩ kwa mũhiano niĩ kairĩtu nyendete mũno makĩria no nĩ ngoretwo mũno no kwa mũhiano nĩ ngoretwo hihi hatutakujaji ũrĩa ingĩgakinyĩra ta tũtare hau hathiaga atĩa endaga atĩrĩrĩ ũkamba ũkaharĩria mũndũ meciria ũkĩmenya nĩ ũrenda kuona mũndũ by hwaĩ-inĩ rĩ wajagio rũcinĩ ukaje kumuharĩrĩria meciria atĩ nĩ mũkuona ndũrathiĩ ũmwĩrĩte atĩ can we meet rĩu no athũkia tondũ no amenya rĩu andũ aya mendaga umathakĩre mind game koguo wambagia kumuharĩrĩria meciria ukamwĩra leo unafanya nini ukamba ukamenya schedule gake kauta kau ukamwĩra angĩkorwo nĩ agwĩkĩte gabica ukamwĩra unakaa vizuri akaigua nĩ akena complimenting by the time uramuria ri ready naho hawa muriria ri naho angĩkũrega nduka uguteanĩria nĩguo thĩna ukauga nĩ sawa uguo nĩguo wauga ndĩna rũcio ndukamũrĩ nĩ warakara wona nĩ atĩ we already nĩ amenya atĩrĩrĩ ũyũ ũrĩ he ũndũ macia gũthingataga no ũngĩthiĩ na mbere na nĩguo ndekire ũyũ
ndathire ndianogaga wanoga ai ni ukuru koguo ni akuregete mbere of course ni ukuona ndariko ni areheire mithia maona no of course gwiciria ekamekaga uguo nigetha mamenye atiriri u mundu ri ni waina gani u ni mundu ungiteaniria kana mundu ungithingata ona riria twina mathina ni aguthingata koguo ri ni wega muno guthingataga mundu nigetha riri mukarumia ngwataniro yanyu Grace nao airetu ri niki giki maroraga hari anake riria hihi uretha muthuri niki mukoragwo hihi mukirora wa mbere ingiuga kaundu karia ingitikania na ithuothe riu this gender ya female ni ati wa mbere ungihe mundu attention ungiafahamu muiretu mu compliment uga kaingĩ ni twaranaga na affirmation ikoragwo iri raithi muno ni ucreataga an environment, a secure environment. Taru uguo aheaga a lot of attention ugakora ni arenda muno tutindanie ni arenda tuthie handu hana ni arenda twarie tu story you know aigwa ni abweka ni akunjuria we handu we busy you know twethane that kind of attention kire a create environment njega by the time okaga kunjuria kana by the time tukinyete haha turiri ngakora ndaigwa secure gukorwo na mundu uyu na kunia farm kwira kairetu we muthaka ni aruta wira mwega muno muthi ona ndaruta wira kanjira hey Bruno waina wega you know Bruno warothondeka wega uhana wega muno kwanja video ini ici those affirmations ire cithiaga he kaundu tuiguaga you know the security ukaigua it is very healthy you know na agu compliment mundu you know ti ndokira kaire tu kumuruta mahitia hindi ciothe ithe twenda kunanio gwiciria maundu maitu matikoragwo me that complicated ni tu maundu very simple no kona no wakinya level iri yengi no kona kaire tu nigetikira right hii nawe kamuhujia nao ithuĩ anake ni undu wa iretu aria marerorera nao niki na ithuĩ tukorwo tukirora juga otoria ngugite tiri nona ungiona mundu okay mukiambiriria hari ari ungiona mundu urahota gugu support kana araona kioneki giaku ta mundu rume atona mukiari uguo mwaria ukona tiri mundu uyu no tuthinake kunene muno mundu uyu no ahe family mundu uyu no anderere ciana wega macio ni maundu mundu rume aroraga riria especially arenda gwaka kana kwambiriria mucie wake na maundu macio mafuatanaga na gitio no nginya of course agakuhe gitio agakuonia wendo tondu ru magiaga ri ni wonaga mundu na nikio koraga andu ni matiganaga muno mambiriria kundi tondu ni ukuona tiriri mundu uyu ri ndirona tangi bike oneke giakwa kana gikorwo amwe ni muthenya umwe ri no ukorwo na withi muno kana ki tondu menye mundu rume na besha ni meigaga thi muno wathie wera mundu ni muthenya umwe ri ni ngagura kinyumba kinene muno ni nyonaga taingi mundu ucio agakwira ai ndwambe wicirie horo ana nona already ni akuiga thi ukamenya mundu uyu macio ni mathabu ithuĩ tarume tuhuraga koguo ngiona mundu ungi hota kugura kioneki giaku eta mundu rume your vision na kwe gitwa na kwende ni wiganagira Grace uhoro wigie umwe wa mahi thina uri ukoretwo hihi uhoro wigie wendo ni uhoro wigie cheating ugakora ni mwendanite na ni muhikanite no wakora kamuhujia ena kajoherera kangi na hau nja we otoi hihi hau naho ni hakinyaga mundu ugakora riu ona mwendanite uguo mwendanite ni arathie uguo agathie nja wa kihiko ni undu cio wa mbere ni undu nyonaga hakwa mwene ni undu nyonaga koragwo we very selfish hari mundurume one tondu there are better ways to handle tondu kaigere ukoraga most men maugaga atiriri ni ndira cheat ni tondu wa 1 2 3 gutire mundurume utakoragwo na gitumi giake ni gukorwo na itumi nyingi muno ire icituma mundu wa cheat ndiuragia atiriri is that the only way iria undu ucio ungihota gusolve is that the healthiest way tondu kamurango kau wahingura gathia ka introduce to branches to to challenges to giginya tutarariho kihiko-ini kiu ukona ni wahingurira ngoma murango akaigira na makazi ni make na masista make mothe no ni tondu wa itua riaku gitumi kiria njugaga ni undu selfish ni tondu wa riri uria wigwa kumutumia ucio we nake ri tondu ucio ufugite na kuja umefuga inje riu uyo we nake thiini ri
how about tondu niwe wi thiini wa mbere ni ufati ku respect mutumia ucio tondu niwe wi nake hau wa mbere cheating ni kora very disrespectful tondu mundu uria wi nake hau mundu uria gutuaga mundu uria kuroraga mundu uria gwika maundu macio mothe despite challenges iria muthuri angirugamia tondu ndiroiga ati muthuri ndari na gitumi ena itumi ciake despite challenges iria ingikorwo hori ni gukoragwo na maundu mangi megega mako deal na issue iyo na riu riria utarenda ku put in the work uguo hira mwe kugaga riria utarenda kuwakira kihiko kiu the easiest way out ikoragwo iri ya gwikate ikoragwo iri ya gucheat that is the easiest way out tondu ndurenda kuwakira ki wa mbere ishowaga mundu rumio cio ri ringi ndurenda kuwakira kihiko kiu you don't want to put in the work ukona undu uria mwega muno ungihota gwikari ni gugicheat na riu disadvantage ya gucheat nona ni ukaga ikahingura murango wa maundu mangi moru koguo nie igiuga ni kaba gukorwo na another healthy way ya gusort maundu maihiko ona korwo cina challenges na nikyo ringi mundu ugakora mundu ringi ni a cheat kamuje tondu ni ukiranagagiria na arume ingi muno makiria imwe cia itumi itumaga hihi mathie nja ikoragwo iri taire kwa hihi wa mbere ri na ndiu niki ndatinda ngiuga uhoro wa thayo na ngwiciria ni tondu arume ni mendire thayo muno ungikona arume akiuma njari ni tondu gwiciria gitumi kiria kinene gikoragwo githayo tondu gwake ri ndarona thayo na he mundu augite ati muthuri ni aruta nginya mugunda akaheka kairitu obete kuunja akahe nginya mugunda ni uria kamuheire thayo tondu gwake ri athie ri no inegene ukaga thayo ta mundurume ngwiciria kiu nikio gitumi gikowe kia mbere muno mundurume kuma nja na ngiri ni ukoraga tokona ni roho no amia akora wakora mundu ucio ndaiganagira wira wake we ndangihota gwikana mundu umwe nona na of course wendo wanyihanyiha kiu nikio gituma tondu na wendo ni unyihanyihaga na ikio twiraga Grace uria kugaga ni wega kurimagira wendo o hindi ciothe ona umuthi kwi Valentine ndakwa ati no umuthi murarimira igakoragwo ni o muthenya tondu wetikira wendo wanyu unyihanyihe meciria-ini maku ri uria mwiciragia ri riu hagakorwo riu ni hagia na ka space ndari ngoro-ini yaku koguo ni ukwata ku accommodate andu angi thina wa muture waku ugakora ni umire nja ni haya alright abeto ikirie o ringi ndugathie kuraya na muno twathie na mbere na ndereti ayo menya mwiroreri ni tukwendete muno makiria nawe ni utwendete na nikio o muthenya ukoragwo ukirorera ceceni ya Inooro TV athie kuraya ni turacokereria Brother, chekini story fulani la penjuzi mtani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi gani huyo anarada medalia pesa? Leta tenje ni kushovile tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. Indulge in the moment. With every spoonful of Delamere real fruit yogurt. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity.
and people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Musa oririo wenaki onawe kana ngiricio igana we nacio we bukire mugunda guku Happy Land Gardens Kantafu mugunda uyu we ndagika ithatu tu kuma main road ya Kagundo road na turakuhe mwaka mugima kuriha balance wira witu munene twigire ni kuruta andu kombori-ini riu twina mugunda mweru uria twendie 550 na wariha kashi tugakonderia 500,000 ploti ici ciothe ciĩ taũni-inĩ no o ploti ĩna taitũ yayo ti matha taitũ na rĩu tũhũrĩre thimũ kũgerera 0798-345-344 waranĩre na ithuĩ 24/7 na tondũ mũgũnda ũyũ wĩ taũni-inĩ nĩ tũthiĩ rĩu tũkarĩe mandathi Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Indulge in that moment. With every spoonful of Delamere real fruit yogurt. Dhahabu Land Limited ni marenda kugutua investor mwena wa Malindi na nikio marakuhe ofa nene thĩinĩ wa project yao. Mũgũnda ũrĩa ũrĩ ndagĩka 30 kuma Malindi Town hakuhĩ na project ya Global X Solar 50 by 100 magakunegereria na cash offer ya 70,000 peke yake na ndeto njega ĩrĩ haha. O warĩha ciringi 10,000 nĩũraheo tigiti wa kũingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa Sherehekea na Dhahabu. Haha wĩna mweke wa kũhotanĩra ngari mũthemba wa Probox. Kũbook plot yaku hũra thimũ 0707 177 177. Muthenya ni muhariririe Valentine's Mugithi Dinner. Itanira hamwe na Mugithi Couple of the Year Joy wa Masharia na DJ Mac George magikurehera Mugithi Night Live Valentine's Dinner Haria Sportview Hotel Kasarani. Tukariganirwo ni mwendwa waku tondu Joyce wa Mama, Salim Young, Choba Junior na MC Jonato magasajamura mwendwa waku na nyimbo mwaki. Mugithi Valentine's Dinner live thĩinĩ wa Inoro TV, Inoro FM na View sasa. Stock up on essentials this month with unbeatable deals from Citizen Duka and Quickmart. Get 4 kg rice at 880 shillings, 4 kg sugar at 578 shillings, 4 kg maize flour at 258 shillings, 4 kg wheat flour at 258 shillings, and 3 liters of cooking oil at 841 shillings. Prices that will not break the bank. Simply dial *487*5#. Choose your item, pay, and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, your home of discounts. Maria tukuharĩrĩirie Inoro mĩaraho. Mĩhang'o kũingĩha mũciĩ-inĩ wa Addis Ababa, Ethiopia, mathaa manini mbere ya gĩthurano gĩa chairman wa AUC rũciũ. Akenya kuonania wendo na njĩra itiganĩte bũrũri-inĩ gũkĩnyitanĩra na thĩ gũkũngũĩra mũthĩ wa wendo. Waki wa iganda Kĩrĩnyaga ũrĩ gĩcunjĩ kĩa 75 harĩ 100, thirikari ĩkiuga nĩ yarĩire mĩbango kũrĩkia wĩra ũcio. Na thirikari kwarĩra mĩtaratara ya kũgitĩra akũrũ kumana na tũrĩa nĩme ũheani-inĩ wa mbeca cia Inua Jamii.
urafurira utamadani anyway urafio toko nukuheo oda ni mukawa yani mukamino ndige wene na muthuri wene Nurakwira tindi na muthuri wene Gatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV ni guthi na mbere na gutwandikira haria hothe ukirindira korwo ngiona ndumiriri ciganona iria irakorwo cikiandikwo kuma kuri we ngona mundu gwitwo Pastor Nicholas wa CFF akijira Happy Valentine na ngoro ngiendithiria mutumia wake Happy Valentine agacoka kanjira Pastor Su Munene na Pastor Munene ni murashira wega muno makiria niguo akorwo akijira ngona mundu wandikite kuga wish my wife Wairimu Happy Valentines na umuthe aigano ni wega wa Ngai etagwo Njoroge cio ni muciandumiriria ndirakorwo ngiciamukira nitwacokereria na nituma na kaundu tanamba guikiria kariri ati wari murakari no uguo niguo atumia ingi mahana no uguo niguo atumia ingi mahana watu kurakarira haha ukarakorwo o kimia giukite ta riu ni njehe mundu tagutwarirwo ihwa na ni akurakara wekire atia ukigwithaithie marakara nigetha mwiroreri nake ateithike. Number 1 ni gwiciria thina ucio ndari naguo kuma ndi mwana ni undu wa maundu maria ndonaga hihi nona ndonaga mwana wa muiritu na mutumia agitiritwo ni mundu murume na koguo ni ndatuite itua wona ndahika ni muthuri ndakangirithia tondu ndonaga airitu matihiagwo chance wina kaundu we express so ni nyona atari it was a childhood trauma. Let me say that koguo ndahikire ri kaundu kanini twahitani na munene ri ndakabruaga out of proportion akinotice wega wa munene he is ange notice kaundu ri ndari ihenya akinjita kahura akinjira my dear ni ndoraga kaundu kana ndeka no ria wa react ngona reaction yeno ri tinie ura reactira wina kironda ngoro-ini na meciria maundu hihi maria wahitukiire wi mwana na koguo ri ndrenda atia number 1 twethe therapist nindateithio muno ni therapist na niwe wandeithie to ni ndia kimenya kana cio ni thina ndonaga tari kawaida kindu kingi agicoka kindeithia ni uhoro wa kiugo kia Ngai tondu munene ma aria moi munene na tiana ciakwa nacio ni ciui to ni irathikiriria ni ndirona munene arakarite akarumana akenda kungutha kana ageka kaundu utariga gwatiriri kimundu ya ni kiundu gikoragwo thiini wa mapastai to ni ndikire ndagituika pastai mundu wakwa ni viu ni ndia mwitikagia ndonaga tatari viu akinjira ehe ona nire kira kia ndeithirie ni kiugo kia Ngai ngianjia ku embrace kiugo kia Ngai na ngira Ngai andute marakara macio akihe mukiria uhoro wa mutha ati mutha ri ari muhake maguta na ari mundu wa Ngai no ni tondu wa marakara make akiaga kuona kanani akinjira reke ngwire uguo nyaraga ukirakara ndakwira akorwo kwi mundu urakaragia ni roho mutheru ni ndakiwe roho mutheru ni kuga ati ona ndamui ngimuria roho mutheru ni kuga ati wega wake ni andutaga akanjira roho mutheru ri ni uguteithagia guikara ukristiano waku na rira warakara ono tandakaritie ni cigo cia ndakaritie na ciiko mundu ri urakaragia ni roho na wa grieve roho mutheru ndugakora kiroho-ini na koguo munene ni andeithirie muno tondu we ndari na marakara no agikorwo ari na marakara na nenda jeje marakara ngwiciria ningi amurehire mwena uyu wakwa so wega wake ni tondu riri to me my husband is my role model in many things yet ni ndimwiraga maita maingi ngamwira atiri ni njemanitie na andu aingi muno ni nduraga njethaga mundu ucio hana munene tondu he is my role model in everything na mundu mana ndari na weakness na mori we ndari na mukogo ni agotire kundeithia kuhitukira muturire wake na no gerie kufikira asirika na andu angi no mutumia ndungimufikira tondu twi nake na kogo ni muturire wake ni wandeithirie muno kiugo kia Ngai therapy na another thing kindu gigia tuteithirie muno ni uhoro wa kugia na mentors andu mahotaga gutwariria na twi namo andu mugwanja riu turetha ngia tatu makoro 10 andu mangi tu challenge magaturia ciuria response nigetha tuikare riri uria kwagirire na kogo mentorship ni tuteithĩtie muno andu ra turarora tukona atiri ni twendaga kihiko kiao na uria maikaraga na ciana ciao na mutumia wao nimo matonyete thiini wa muturire witu we are a total serve so many people ramana moka muturire witu magatucenjia so ona ni njejetio ni andu kuhitukira mitugo yao na miaririe yao. Reverend Munene yes ni kwina andu aingi wendo unyihanyihite thiini wa hiko ciao ni atia mangika nigetha makoro makirehe wendo ucio wari kuwa kiambiriria tukirikiria
uhoro wa wendo kunyihanyiha kana gukorwo ringi utari ukionekana ora kwagiriire number 1 ni wega mundu euria atiriri ngihikia mutumia uyu wakwa ri ndamuhikagia ni tondu wake tondu most of the time wonaga mundu ni ahikania no wahikania utoi gitumi gya kuhikania niki koguo wahikia mutumia wa mutwarira ng'ombe na mburi wahikia mutumia wa mutwara kwanyu gicagi so kana wa muhikia ucoke muigire wira munene ucio mutumia mutikage na time ya gukorwo mwi hamwe mukiaraniria na koguo mundu kwenda euria atiriri gitumi gya kihikori niki what is the purpose tondu utangimenya purpose ya kindu ri ora gukuhaneka ni ati you begin to abuse that thing na andu aingi muthenya wo muthi mara abuse ihiko ciao ni tondu matiuwi fata wacio na kwa muthuri wothe ni kwenda menya atiriri you are the stronger person in the family actually 1 Peter chapter 3 verse 7 niguo yugite ati nyu athuri ri muikarage na atumia anyu you know because you are the stronger vessels ninyu andu amwe na hinya ninyu mwe na ugi atumia anyu ri they are weaker vessels according to 1 Peter 3 verse 7 na kuwa menya mutumia akune weaker vessel ri tiga gwika maundu uramenya ati wa mwikari ni ukumurakaria tiga guthie na njira uramenya ati njire urathie nayo niyo baba wanyu mamu wanyu athire nayo na agete muci wake right ndenda tuko tukihinga nigetha tuko tugikiria mwaro kwi mundu gwitwo Gitonga wa Wambui kwina kesi irahanikire haria Githogoro ya mutumia ureitire na agicoka raita twana twake nigetha kihiko gitikana kinyi hau Pastor Su tukirikiriria ni ate mundu afati gukorwa agika kindu kia mbere ithwe kwanza ruriri ruothe rwa Gema community he slogan iturite ho na yonekaga ta ya mana ni maheni kuma kwa ngoma ati cia mucie tisomo niki atumia marakua no watwirire cia mucie tisomo angikorwo kwina thina thiini wa kihiko etha mundu ungietha uikare thi umwene ni ndirahitukira 1 2 3 things gwika atia tondu ria wi thiini wa toxic marriage hakiri cia kunduhota gwiciria outside the box atumia na thuri please uhoro wa kuguragwo ni atumia mugithecagwo na tuhiu mukirite athuri ati nigetha wonanie wi mundu murume ucio ti ungai ucio ni ungoma tondu wira wa ngoma ni gwika atia ni kuraga so kindu kia mbere uhoro wa kugaga ati cia mucie tisomo cia mucie ciagero ni gukorwo ci somo muno tondu gutiri undu wi thiini wa marriage yaku wakarura utari thiini wa marriage yitu marriage kai rugamagio niki rugamagio ni mbia no nginya mwari uhoro wa mbia communication is very important twatwa ni kindu kia bata muno so geria ikwaraniria na ngikorwo ni mwaga no aigwe fiu mundu uyu ni akugia fiu ri kigo ndenda gukwira gutura gwaku moyo we muthuri na mutumia ri kwi iguru muno ukira kihiko tondu ndungikorwo wi muoyo ndungikorwo wi kihiko wi muku tiga igukua ati nigetha ati andu mekuga atia no tukwaria so thank you Pastor Munene ciugo ciaku cia mwisho na second 20 ndenda kuga atiriri mundu muigire atiriri that marriage is a scam ndenda kuga marriage is not a scam unless you yourself you are a scam thank you na deka second degree ndenda gucokeria ngatho Inoro TV na Gitonga na Wakarura ni undu wa gutuhe show ino mwathani amurathime ni wega mumenye atiriri Pastor Suto Pastor ningorogwo na wira wakwa wa undagitari ungikorwo wi hau na ni urenda counseling ya wi muthuri wi mutumia namba yakwa no nguhe 0712 265-746 mathina mothe mathuri uhoro wa mathina mathuri ni muranyita mungihura na mbeo ni tuguguteithia ni tukona thibitari Kasarani na ni uguteithika na mweka uguo muge na Valentine njega ina gikeno umuthi tusemanie PCA Runda na umuthi tusemanie gwita gwatia Rainbow Resort na ni joni tukuya na mahinda mego umuthi mwathani ya murathi thank you muno makire ni ngatho muno makiria thank you muno manyandikire haya ngatho muno makiria ari othe matwika wa kunyandikira ngatho cia mwanya gukorwo ngikia mwaro kuri mundu ugwitwo Gitonga wa Wambui nigetha nawe tukorwo tukigwa nayo mbeu njithiri iraiga ati horo wigi wendo ao ni megutwira kana marriage is a scam mwaro kuri we Gitonga ngatho muno makiria Wakarura na kiuria kiu gugikiria Grace atwire
Kugo eko atungatiri matiro muthi. Marriage is not a scam unless both of you are a scam. Now akere juge, marriage works because it is work. No ginya you have to put in the work. No ginya marriage ni jugaga ihana mwaki wago. Hira mwoke na tukutu wake. Na nijuke na tukutwa kwa tondu kamwaki kau no kalikinya handu kahorerekerei hau ni wandu mabayagiria kuga marriage is a scam no o kana tukutwa ke na nijuke na tukutwa kwa tuhurutire wendo uyu ocoko tweke ke mwaki ko when you put in the work wetikira kugatha tukutwaku na nijitikire kugatha turukutwa kwari nigetha tuthondeke kaundu wakeri marriage is teamwork no ginya mukoro mwe team ti uyo angetheire kuria na ni ngetheire goko kongi tutingihota na tura build kindu kiu kimwe so angekoro turaka mushi na turaka mushi umwe no ginya tukoro turiki a team nigetha uhoro wa guthii against each other na bara ici na maundu maya maingi matari mega ngomatige kuona kamweke tukirikireria kamuhunjia riu ndienda waririe anake na iretu aria ni hindi riu maranjiriria ndio ndirenda umahe ciugo igire ithatu cia kumahe mwihoko na gukorwo magiakia mwaki ucio wa wendo kinya mukinya haria ona inyu makimukinyite ingimera tiriri ni wega of course riria mwambiriria ndugu ukamenya mundu ucio ri ni wendo wa murehe hamwe na mutikanariganirwo ona mungigaikara muone ta murahitania mukaririkanaga kiria giatumire munyitane njugaga kana ni kwanerwo that love is a beautiful thing when you experience it with the right person na gutire the wrong person ni according to me tondu nyonaga agiko mundu ucio ni wa mwendireri niwe wari the right person for you kogwo ungihota gukorwo na mundu ucio ri ni ukuhota kuenjoy na ni ugukenerera kihiko kana ona wendo wanyu tondu wendo wi cama muno riria wa uhe kanya eni okay Grace yugo ciaku igire ithatu kuri andu aria ni hindi riu maranjiriria muthingi wa wendo na kihiko niguo ni muthiite wega tondu ni institution ya Ngai na nikio koragwo na taki nyingi muno na in the beginning tucoke Biblia-ini hindi ria Ngai ombire mundu acokiria kiona mundu ucio ri ni rundiri ni gufatara mundu kogwo idea ya mbere ya marriage kuri Ngai yari ngwataniro companionship kogwo ndugatige kwenda mundu waku ni very important na turona ciana cigioka ri icio ni neighbors kogwo inyueri muri andu afata muno kogwo companionship eori niwe kumuturia itikira kugiana ngwataniro na mundu waku itikira kumumenya ona mwagerera maundu maritu mwakonka maundu macio marituri ni ukuhota ku value mundu ucio na makiria kogwo andu marimire companionship makorona companionship muno na mamenye marriage ni idea ya Ngai makahoyagira kihiko kiao tondu marriage na kanitha ititiganaga muno no thamaki wa Ngai kogwo andu makahoyagira marriage yao undu ucio ngi ni ati tukiri na shukuru haria Thika Road haria Ruiru Kibo na hau ndithomithagia njika voice coaching kwina film kwina videography na maundu macio magi no kumenya makiria no tuhurire namba 0717 746 130 ngatho cia mwanya muno makiria ni guka na mugatutia mugoka mugatuhe rugano rwanyu ni njui kuri andu eri atatu makorwo mena mwihoko ati wendo rikuo na kihiko ni kirauta wira nginyagia umuthi uyu riu ni tugwitikira tu tumurekererie nigetha ona inyue riu mukorwo na kahinda kanyu tondu ugo wauga ona ithu turi neighbors tutikwenda ugithukia ugithukia endo wanyu ni ngatho muno makiria mwirori wa Inoro TV hau niho tugwikirira gaturumo dereti itu ya muthenya wa muthi egie wendo na makiria muthenya uyu wa gukungwira wendo wa Valentine maundu maingi muno ndathoma tutigitie mieri iri tukungwire anniversary ya uge waku nie nawe uradwara ku ya kinyari ya kinya ni ngakwira ni ngatho muno makiria ni ngatho mwirori wa Inoro TV ni gwitikira gutwandikira ni gwitikira gutwarana hamwe na ithui ni mwihoko witu ati ni wakoro ugithoma kaundu nie njitikaga wakarura mwanyu tu na ginyagia ndagika ino tuko twigutiga moko-ini mathaka ma Wambui wa Macharia atumenyithie uria bururi weikaire gena Valentine thaka yeri akwa njitikaga gitonga wa Wambui ni ngatho na mugie na muthenya mwega wa wendo.